Iria nene ĩhutĩtio na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩ gũikũrũka na kwambata kwa rĩera rĩrĩ rĩa wonjoria. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũkũrikĩra nayo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Noho no tũgũkorwo na ageni matiganĩte arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na arĩa tũgũkorwo tũgĩteithanĩrĩria gũkorwo tũkĩrikĩra makĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. No mbere ndaya tũgũkorwo tũkĩingĩra mohoro-inĩ nĩguo twambe tũmũrĩke marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya tũthiĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo Mũcoki akorwo agĩtwambĩrĩria ndereti itũ na mũgeni no mũgeni witũ gũkũ thĩinĩ wa studio. Thengiũ mũno Wambui wa Macharia. Toguo atararie, twĩna ageni erĩ gũkũ studio. Tũgũkorwo na mwonjoria mũkĩra ũyũ ũngĩ, na tiga mwonjoria tũgũkorwo nake gũkũ studio, nĩ tũgũkorwo na onjoria angĩ matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte, makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa rĩera rĩu rĩa wonjoria rĩhana na ũrĩa mahutĩtio nĩ gũikũrũka gwa thogora wa maguta. Ũrĩa twĩ nake mwena ũyũ nĩ Purity Wangeci Mũrĩithi, mwonjoria gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Karibu sana, Purity. Thengiũ mũno, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ o kahinda gatarĩ haraya. Ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ twĩna mũtaaramu wa mathabu ũĩkaine ta Samuel Wainaina, nĩgetha ateithĩrĩrie gũthathaũra maũndũ maya mothe. No ũtwararie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288, kana nginya mĩtambo ya ũkinyanĩria Facebook, Inoro TV, Wambui wa Macharia, Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ tũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio, no kwa ihinda rĩrĩ twamba tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Na tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kaunti-inĩ ya Nyandarua na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara nene ya ũthũkangia wa mabarabara mataũni-inĩ matiganĩte ma Kĩnangobu ya mũhuro kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Arĩmi matũũra-inĩ ma Gatitũ, Sulmak, Karate na Kagera-inĩ mwena wa Kĩnangobu maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa makumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ, noguo makenda makinya ma naihenya gũkinyũkio nĩguo gũthondekerwo barabara icio. Simon Ngure nĩwe ũratarĩria riboti ĩno. Aikari kuma wodi ya Nyakĩo na Magumu marũrũnganĩte na muoroto wa gũkinyia mũgambo wao kũrĩ atongoria arĩa athure gũkũ, kuona thĩna wa barabara gũthũka ũrĩ gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩra o kũhũthĩra ndigiri kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Tondũ ta rĩu ũguo mũndũ akiumĩria waru ciake agabunda, no aumĩririe akue karebe kamwe. Ta rĩu niĩ ndĩna mĩaka 75, ũngĩndora ndĩna 75 na ndĩrageria gũthiĩ na magũrũ. Rĩu ta rĩu kuma haha gũthiĩ gwakwa nĩ kilomita 6 na nyumire magũrũ nginya haha na ndoro. Maugĩte ngarama ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, na ũguo kĩrĩa monaga wona mendia magetha mao no gũkundera kĩrakundera. Ingĩcoka makinya merĩ thutha ũguo maĩ mangĩ nginya njohero thaa ici manginyĩte kambuti-inĩ mũico. Mũhakuhĩ gũtũrehera nginya ndawa cia gũtũteithia gũkũ mĩrimũ, tondũ cioro cihũrĩte nginya igũrũ, atĩ mwana agĩthiĩ kĩoro athiĩ na mũtĩ atindĩke na kũu kĩanda nĩgetha acoke athiĩ kĩoro. Mongereire atĩ ona wakorwo barabara icio no ciage gũthondekeka na njĩra nginyanĩru kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio, harĩ bata wa gwetha njĩra cia kwenja mĩtaro ya kunithĩria maĩ na gũthingũra karabati. Moke matũthondekere drainage ici cia maĩ, matũthondekere marima maya mekĩrwo mahiga nĩgetha barabara ĩno ya Kagera-inĩ ngari icoke ta ũrĩa ciathiaga. Wodi ya Nyakĩo nĩyo ĩkũragio irio kwa ũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Irio kuma gũkũ arĩ cio ciendagio thoko-inĩ nyinyi mwena wa Nairobi, Mombatha na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ngari nĩ ciatũthamire, nduthi nĩ iregete gũtũkua nĩ tondũ wa bara gũthũka. Ta rĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe hararĩ mũrwaru ũratwaragwo thibitarĩ rwa Nyambo na aroimĩte haha Surumaki, ndangĩhota gũtwarĩrwo bara-inĩ ici, nduthi ĩrambindire gũcoka kwa Mũcami nĩgetha ĩmũtware yumĩre Kagera-inĩ ĩmũtware, na nĩ kilomita 2 tu gũthiĩ rwa Nyambo, no rĩu ĩrahũthĩra kilomita ta 5 6. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia barabara cia matũũra. Bwana Badilisha, kĩgeranio gĩa Kĩgera-inĩ Secondary School kĩragĩragwo harĩa Kagera-inĩ Center, tondũ ngari ya kĩgeranio ndĩngĩingĩra gũkũ gwitũ. Ũguo tũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩ twathuranire ithuĩ aikari a Kagera-inĩ kana nĩ kura twagĩteire? We gavana, ũke itũũra rĩrĩ rĩtagwo Mwanya wa Indo, muone ũrĩa mũtũtiganĩirie, mũtwĩre kana tũrĩ a Kiambu kana tũrĩ a Nyandarua. Simple as that. Mnajua hapa miaka iliyopita watu walikuwa wakibebwa hata na mikono, wale maiti wale wa nini. Kwa sasa ile bajeti ambayo ilikuwa ya barabara tumeifanya double, pesa ya mafuta ya machinery kutoka milioni 4 kila ward mpaka milioni 8. Eh? Hiyo ni kama milioni 100 imeongezeka hapo. Arĩmi mathiĩte na mbere gũtũngwo nĩ hathara kumana na barabara gũthũka. Kĩrĩro kĩao rĩu kĩrĩ kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamathondekera barabara iria cingĩrĩte matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũũra rĩa Gatitũ, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho, Simon Ngure, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata mawatho ma barabara rwa NTSA nĩ rũgathĩkĩte mawatho merũ ma barabara kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi, Isiolo, Meru na Marsabit. Mawatho maya merĩgĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ matereba a mbathi cia thukuru na a trera. No merĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ arutwo a cukuru matirĩ hatĩka-inĩ ya mĩtino. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Mũthoni wa Gacathi ena ũhoro makĩria. Rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, rũhonge rwa kũramata mawatho ma barabara NTSA nĩ rwambĩte hama kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mathomithĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui ikoniĩ mawatho merũ ma barabara. Mawatho maya maratanya gũtigĩrĩra atĩ arutwo a cukuru matirĩ ũgwati-inĩ. Regulation and the highlights, and especially the school transport regulation, the highlight is how we are going to ensure that our children are safe when they are using this transport. The issue of the driver, the driver, the qualification of the driver, the mechanical soundness of the vehicle that is carrying these children. Matereba a trela iria ikuaga makĩria ma tani 3 onao nĩ magathĩkĩirwo mawatho maya, na oho rũhonge rũrũ rugĩte atĩ matereba aya nĩ makũheo marũa ma gũtwarithia trela ici, kuona matirĩ maheo. There is also the licensing bit for these vehicles. We are going to provide for them a license for the operator, anybody operating the school transport, the school transport operator, and also the vehicles. Kuna wao watoto wenye wanakuwa wanabebwa na gari za shule. Wengi wao ni wadogo sana, wa miaka 3 hadi miaka 10. Kwa hivyo mtoto mmoja, tukisema gari linabeba watoto 51, inamaanisha kwamba kila kiti kitakuwa na mwanafunzi. So kama shule tulikuwa tunapendekeza hao watoto bado ni wadogo, tukiwaacha kwa kiti kimoja mtoto mdogo peke yake bado itakuwa more risk. Gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a cukuru marahoya maheo rũtha rwa gũkua ciana 2 gĩtĩ-inĩ kĩmwe. Oho atwarithia a trela maugĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra mawatho macio. We also want safety. We want to operate in such a way that our businesses still remain profitable and still we remain safe. So we are thankful that the government saw it fit to come to us so that we can participate and give our views. I believe we have given our views, and our views will be taken seriously. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gacathi. Nĩ ngatho, Mũthoni wa Gacathi. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na mũbango wa gũthugunda watho wa kũhotithia thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgaya kĩgĩna kũrĩ ikundi iria iranyita itemi harĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgarũrĩra mĩtugo na gũtiga ũnyui mũkĩru wa njohi ona ndawa cia kũrebia. Ũũkĩte thutha wa arũme a ngwatanĩro itiganĩte cia kanitha wa Gatoreki, PCA na Anglican kwanjĩrĩria mũbango wa kwarĩria andũ ethĩ nĩguo kũmateithia kũrũnga mĩtugo yao. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ngwatanĩro cia athuri a kĩama kĩa CMA ya kanitha wa Gathoreki, njama ya arũme a kanitha wa AIPCA na ACK nĩ manjĩrĩirie mũbango wa kũrira imwana nyinyi na airĩtu matũũra-inĩ nĩguo kũmarĩria matikaingĩre mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondũ mwana arua nĩ kũra oraga na gamwene ahanaga ta arekererio nĩ tatuĩka mũndũ mũgima thĩinĩ wa society, ũkamwaga nafasi yake. Rĩu tũramuona ithuĩ tũkamũrehe na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nake na to wa Katholeki wiki. Kũringana na ũtongoria wa ndundu ya arũme ya CMA parish-inĩ ya Kahuho Kabete, mũbango-inĩ wao ũrĩa mareta Beacon Boys, maracokanĩrĩria ciana na anake aya rĩrĩa cukuru ciahingwo. Kuma kwĩ Cardinal ĩyo haikũrũkĩte na nĩ mararia na thirikari nĩgetha mahote. Tutiracindana, turenda tuthie as a corporation. Na gũkirĩrwo wega atĩ ũhoro ũcio ararutwo nĩ mwega na akahota kũmenyithio na njĩra nene na akaheo agacokerio kĩũria angĩũria na akaheo kũmenya we mwene maũndũ marĩa matangĩkĩka ona kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩhunjio kĩrathiĩ na mbere. Mũbango o ta ũyũ ũgĩtwarithio na mbere nĩ athuri kuma Kamba Gĩthũngũri, kũrĩa anake aya na airĩtu rĩu arĩa marĩ cukuru-inĩ cia secondary maraheo motaro na kwarĩrio ciĩgiĩ maũru marĩa maumanĩte na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia gũtũhũhia. Gũicokanĩrĩria nĩgetha arĩa makĩrĩte magathiĩ na kũrĩa kwĩ njohi, acio matindĩkanwo nao nĩ thirikari, nao aya maraima na gũkũ thĩ tũmarenge tũgerie magĩthiĩ na tondũ mũno tũrona moragĩra ciana harĩa ciagimarĩra. Rehe mandagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kwarĩria ũhoro wa ndawa na kũnyua ndawa, ona kũrehe atarani arĩa mathomeire. Ithuĩ kĩama kĩama no gwetherera tũretherera andũ arĩa gũtara ciana ici, no twende thirikari ĩfacilitate maũndũ mau thirikari ya matũra. Kuona ikundi ici itingĩhota gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere marĩ oiki, nĩ marahoya thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia nĩguo gũthara rũrĩrĩ na kũhotithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio wa gũthara rũrĩrĩ kuma ũrĩu-inĩ. Tĩkĩre ona rĩ kũheana mbia hasa kũrĩ makanitha tondũ nĩo mena yuthi, andũ arĩa matarĩ marora no more nĩgetha mahote nao gũtuĩka a kũmanyitĩrĩra. Twĩna county government ona twĩna national government na nĩ njũĩ mena mbia cia yuthi, no mbeca icio no tũhoe metĩkĩre kwĩneana kanitha-inĩ nĩgetha atungatĩri tondũ nĩo mena ayuthi acio aingĩ metĩkĩre kũgĩa na ihinda rĩa gũthondeka kampu ta iria twĩnacio, makamahe mũthingi ũrĩa ũtangĩthira. Spika wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o akiuga bunge ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhĩtũkia watho wa kũhotithia thirikari ya kaunti ĩno kũrũgamĩrĩra ngarama ya mĩbango ĩno na kũheaga ikundi ici hinya wa kũruta wĩra ũyũ manjĩrĩirie. Thirikari ĩna capacity ya gũkorwo ĩgĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kana ĩkĩnyita mũtaratara ta ũcio mbaru. Nĩ ngwĩciria nĩ rĩciria rĩega. Ũrĩa niĩ ngwĩ commit nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ambassador wa gũthiĩ kaunti iria ingĩ nyitane na maspika wenzangu tũmere atĩ hena bata wa gũkorwo tũgĩthara ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere, aciari a ciana makĩria ma 60 nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũreri wa ciana iria irĩ na mũrimũ wa cukari, na makĩria mũrimũ wa cukari gĩkĩro kĩa mbere ũrĩa ũgũmagĩra ciana iria irĩ na mĩaka mĩnini. Mathomo maya nĩ hamwe na ũrĩa aciari aya a ciana ici mabatiĩ gũcitheca cindano cia ndawa cia cukari oro ũndũ ũmwe na gwĩthimĩra na gwĩthima kwambatĩra kwa mũrimũ ũyũ. Aciari aya nĩ macakaĩte mamwe ma moritũ marĩa mageragĩra rĩrĩa mararera ciana ici, na makĩria ndeto ĩgĩmainie na mĩrĩre mĩkinyanĩru ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩo nĩ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na motungata marĩa matonekaga makĩria mathibitarĩ-inĩ iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ya Isiolo. Rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NCDI na DM maugĩte kũrĩ na ciana nyingĩ bũrũri-inĩ iria irĩ na mũrimũ ũyũ, ĩndĩ matirakinyĩrwo nĩ ũrigiti ũrĩa mabatiĩ. Sisi hapo mbeleni tulipitia janga mingi, hata tujui kudunga watoto. Watoto wetu hawakukuwa hata na hii mashine ya sukari ya kujipima. Dawa mara wanapata mara wapati. Wakati wanapata dawa wanatumia vizuri, mtoto anakuwa mzuri. Wakati hakuna dawa, mtoto utampeleka tu hospitali anafungiwa maji. Na shida upande wa dawa, upande wa strip yenyewe inatumika kwa wiki moja na wiki mbili. Watoto sana sana wanahitaji chakula dakika after 10 minutes hivi anataka kitu ya kukula. Sisi wengine hatuna hiyo chakula, so tunahitaji chakula mingi. So many other children out there ambao tujaweza kuwafikia, and that is why tunajaribu kabisa kufanya uhamasisho, kuambia community yetu kwamba ukiona mtoto ambaye anakunywa maji sana, anaenda haja ndogo kila wakati, tafadhali mpeleke hospitalini apimwe tuone kama kuna ugonjwa wa kisukari. Na Isiolo hiyo jangwa iko juu sana, Kulingana na statistics ile yenye iko yenye kulingana na watoto yenye tumeweza kupata. Gukinya hau tukinyite turagucokeria ngatho ni guthie na mbere na gutwihoka. Kwa ihinda riri ndĩrenda turike ndereti-inĩ ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukimurika makiria ciĩgiĩ thogora wa kuhura biacara guku bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ riri ngĩhengera mũruna wakwa Mũriũki wa Mũcoki Mwaro nigetha atwambĩrĩrie ndereti ya muthenya wa umuthi. Thengi muno Wambui, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ na ũkorwo ũkĩaranĩria na mũtaaramu mwena ũcio. Ririkana o harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8 nginya mĩtambo ya ũkinyanĩria Inoro TV. Wambui wa Macharia, Mũriũki wa Mũcuki, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria ndũmĩrĩri icio ũrĩa tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mũgeni, no mbere ya ngũmenyithĩtie nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega ngwete haha atĩ nĩ tũkũnyitĩte ũgeni kana nĩ tũranyitĩte ũgeni Senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja. Tuma tũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha agĩtũtarĩrie marĩa bunge ĩrarĩrĩria igũrũ rĩa mũigũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no kumana na maũndũ matangĩhotekeka harĩ mũcemanio aguthũka na ndangĩhota gũkorwo agĩtĩra mũcemanio ũcio, koguo tũtigũkorwo nake gũkũ studio, no tũrakwĩra tũgũkorwo nake tũgakũria ũtũrekere nĩ kwaga senator gũkũ studio. No ningĩ tukĩrĩ na mwonjoria, twĩna mũtaaramu wa mathabu mwena ũyũ, niĩ ngũkorwo na Purity Wangeci Mũrĩithi, mwonjoria wa gũcabithia kana gũcaba maũndũ matiganĩte ma thukuru, marĩ maratathi, marĩ mabuku, na ũmwe wa maũndũ marĩa mahutĩtie wonjoria na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thogora wa thitima na thogora wa maguta gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kwa mũhiano ta magoti. Koguo tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndeto. Karibu sana Purity Wangeci, na thengiũ mũno nĩ gũkinya gũkũ studio. Hihi ona ndagweta biacara ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta, thitima nĩ ciĩrĩga kũgwa kũringana na kambuni ya thitima ya Kenya Power na gĩcunjĩ gĩa 13.7. Mũrĩ ta onjoria kana ũrĩ ta mwonjoria nĩ ũiguĩte kũgwa gwa thogora ũcio wa thitima? Thitima ndiguĩte kũgwa gwacio, nĩ twerirwo nĩ ikũgwa na tũkĩona nĩ ikũgwa, no tũtirĩ tũrareherwo bill tũkona kana nĩ igwĩte, tondũ thitima nĩ yakoretwo ya ĩthiĩte igũrũ mũno kinya na tũkaremagwo rĩngĩ nĩ kũruta wĩra, tondũ rĩ oko thitima yoka igũrũ maũndũ mothe magathiĩ igũrũ, magathiĩ igũrũ. Tũgakorwo na thĩna ũcio mũnene mũno wa thitima. Thogora wa thitima ũkaga igũrũ na gĩkĩro kĩigana atĩa kana gĩkĩro kĩrĩkũ? Rĩmwe ona mbirũ ndĩmenyekaga ũrĩa ũroka, wahota kũrĩha rĩngĩ last month ndarĩhĩte ngiri 32, last month but one, mweri ũyũ ndĩrarĩhire ngiri 50. Rĩu ndũkoragwo ũkĩmenya ũkũrĩha kĩ, tũtimenyaga mekagĩra percentage ĩrĩkũ. Thogora wa thitima, hihi tuge kambuni ya Kenya Power kwa mũhiano nĩ yoka kũrĩ we ya kwĩra nĩ tũkũgũithia thitima, ũngĩenda thogora ũcio ũgwe nginya ha? Ndingĩenda magũithie thogora wa thitima biũ, tũheo tũhote kũruta wĩra tũtakũrĩha mbirũ nene ya thitima. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhutia atĩa ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra, tondũ wĩna aruti wĩra wandĩkĩte maratĩmĩra o atandatũ, ũhoro ũcio ũmahutagia atĩa kana thogora ũyũ wa igũrũ wa thitima ũhutagia aruti aku a wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ kaingĩ tuge rĩu indo ũrĩa nyendagia indo ndĩrahota kuongerera thogora, tondũ ndũngĩongerera customer kĩndũ o mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa thitima, rĩu ũkoragwo ũgĩthiĩ hathara. Ona mũndũ ũyũ nyandĩkĩte nake agakorwo agĩthiĩ hathara, tũthiaga hathara rĩu ithuothe ta kambuni. We na andũ arĩa wandĩkĩte tũthiaga hathara ithuothe. Thengiũ mũno, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndeto itũ gũkũ studio. Ndirikana twĩna mwonjoria mũkĩra ũyũ wa studio Purity Wangeci Mũrĩithi, mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ Wambui wa Macharia nĩ ũgũkorwo na mũtaaramu wa mathabu kana economist, nake ateithĩrĩrie gũthathaũra ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma thogora wa wonjoria. Kũrĩa matũra-inĩ ningĩ twĩna andĩki aitũ a mohoro mehandĩte cemba makĩaranĩria na onjoria arĩa makoragwo makĩrũmbũyania na thitima na nginya maguta, tumenye kana kũgwa kwa indo ici nĩ kũhutĩtie wonjoria na kũhutĩtie na njĩra ĩtariĩ atĩa. Victor Kenothia ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio, tumenyithie ũrĩa onjoria marauga igũrũ rĩgiĩ thogora wa thitima na maguta na ũrĩa ũhutĩtie wonjoria. Thengio muno Muriuki wa Mucoki, na nĩ moto ũguo wauga. Niĩ andũ arĩa ndĩ nao, twĩna andũ a rũhonge rũrĩa rũhutanagia kana rũrũmbayanagia mũno na maguta, na nĩ rũhonge rwa matatũ. Ngwĩciria ũngĩona nĩ ũkuona ndĩ stage-inĩ. Ngwenda twaranĩrie nao na ngwenda twaranĩrie na director wa kambuni ĩmwe. Nĩ ũgũtwĩra nĩ kambuni ĩrĩkũ, ta tũringithanĩrie thogora wa maguta rĩrĩa warĩ igũrũ na rĩu ũgwĩte, mũtũrĩre ũhana atĩa? Wambie na rĩtwa rĩaku. Okay, nĩ wega mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Martin Kangangi wa Wairimũ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria thirikari ya William Ruto na DP Rigiji ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ta ithuĩ sekta ya matatũ nĩ tũrakenerera ũhoro ũyũ wa maguta kũgũa. Ta rĩu kuma wiki kĩndũ ta 2 tũkoretwo tũkĩrĩhia 250, na hau kabere-inĩ tũrarĩhagia 300, na no twende mũtũrĩre bado ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgwa, nĩguo ona wathia aya tũkoragwo tũgĩkua makorwo nao magĩkenerera magĩthiĩ thoko kũgĩra indo ciao. Ona nĩ tũrona ta rĩu Victor nĩ gũcenjetie, nĩ tũrona andũ nĩ marathiĩ aingĩ mũno, na no tũkwenda thirikari ĩno ya William ĩrore maũndũ maya mũno makĩria. Gũgĩkinya mweri 14 makorwo makĩgũithia maguta mũno, na ithuĩ noguo tũgũthiĩ na mbere na kũgũithĩria customer itũ bei ya gũthiĩ Nairobi nĩguo mahote gũthiĩ kũhũra biacara. Hihi maguta matanagwa hau kabere nĩ moritũ marĩkũ mũracemanagia namo ta onjoria rũhonge rũrũ rwa matatũ? Maguta matanagwa nĩ tũrarĩ na ũritũ mũingĩ mũno Victor, tondũ ona mũthiĩre ũrarĩ o mũnini, athii matirathiaga, tondũ mũndũ eka mathabu ma gũthiĩ Nairobi 300 na 300 nĩ mbeca nyingĩ mũno, akona kaba atũmane kamũrigo kamũkore nginya gũkũ. Na rĩu ũngĩrora nĩ kwambĩtie kwagĩra. Ona ũngĩrora harĩa hũka nĩ ũrona hena andũ aingĩ mũno maragũra, ona hũka gũkũ makĩria kenu, tondũ 50 ĩrĩa tũrarĩhagia thii, mũthii nĩ arahota kuoya kanyamũ akagũrĩra hũka ũcio kanyamũ. Koguo no tuge mũragũithirie maguta nĩ tigiti nĩ ũndũ wa maguta kũgũa? Tũragũithirie tigiti nĩ ũndũ wa maguta kũgũa, na nĩ tũrenda magũe mũno makĩria, na ithuĩ tũgũithĩrie athii aitũ tigiti makorwo nao magĩkenerera na makorwo nao mena kanyamũ mũhuko. Thengio mũno. Twaranĩrie na mũikari ũngĩ wa gũkũ. Kwambia na rĩtwa rĩaku, hihi nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩkĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia? Victor na mũthikĩrĩria wa Inoro, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kabũrĩ, na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩka o toguo mwari ũcio aria mbere director witũ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ĩno ya William Ruto nĩ ũndũ wa kũgũithagũithia maguta. No rĩu ĩ, he kaũndũ kangĩ gatigarĩte kanini, na kaũndũ kau gatigarĩte nĩ ũhoro wa spare parts. Nĩ tũngĩhoya onacio cithiĩ na mbere cikĩgũaga, tondũ ndora nĩ icokete thĩ, ona spare part nĩ icoke thĩ. And on top of that, no njoke hoya atĩ tũtũrĩte twĩyangirĩria nĩ revolution, twaragia ũhoro wa ũrĩmi mũno mũno mũno, no hoe thirikari ya Ruto tũkorwo tũkĩereria rĩu ũhoro wa industrial revolution, harĩa tũngĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũthondeka iganda, nĩgetha ona spare parts nyingĩ cia ngari iria tũhũthĩraga cikoragwo cigĩthondekerwo gũkũ Kenya. Asante. Thengio mũno Mũriũki wa Mũcoki. Njĩtĩkĩria twarie na mũikari ũngĩ o wa Mũrang'a. Rĩtwa rĩaku, hihi mũtũrĩre indo nĩ igwĩte na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Niĩ njĩtagwo James Mũng'ora, ndĩ mũikari wa gũkũ Mũrang'a, ndĩ mũhũri wa biacara. Kĩrĩa ndingiuga nĩ gũkenerera, tondũ thirikari nĩ ĩratwĩraga maita maingĩ mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ ũhũthĩte, na rĩu nĩ ũroneka ũthiĩ gĩthiĩ ũhũthĩte, na nĩ tũreciria nĩ ũgũikũrũka biũ, tondũ ta rĩu wathiĩ matuka-inĩ mĩtu nĩ ĩrathiĩ thĩ, warora nake Ngai nĩ aturĩirie mbura, ũguo twĩna mwĩrĩgĩrĩro wa kĩmera o ta kĩu kĩngĩ. Ũguo nayo thirikari kĩrĩa ĩkwenda ĩrore mũno nĩ mũndũ wa kawaida, tondũ ta rĩu maguta magwa andũ a kawaida nĩ marateithĩka, tondũ mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ, na rĩu ona gĩthomo gĩgĩcokwo aciari matigakorwo na mũrigo mũritũ, tondũ fare nĩ ĩgakorwo ĩthiĩte thĩ. Ũguo thirikari ĩngĩrora andũ a macinani, ngwĩciria tũgĩkinya 2027 maũndũ no makorwo marĩ mega ũrĩa matwĩraga, na magatigacoke na thutha. Thengio mũno. Ngwĩciria nĩ wakĩigua acio nĩo makoragwo mahutĩtio mũno hĩndĩ ĩrĩa thogora wa maguta wathiĩ igũrũ kana rĩrĩa wagwa, na ngwĩciria nĩ waigua makiuga mangĩenda ona maguta magwe makĩria nĩgetha mũkenya wa kawaida athiĩ na mbere na gũteithĩka. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro Mũriũki. Thengio mũno, ngatho cia mwanya Victor Kĩnuthia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Matereba mũno ũcio magĩkiuga thogora wa maguta ũngĩthiĩ na mbere na kũgwa, ona amwe nĩ manjĩtie gũkorwo makĩgũithia tigiti. Gũkũ studio tũrĩ na Purity Wangeci Mũrĩithi, nĩ mwonjoria wa gũcabithia kana gũcaba maratathi, indo ta mabuku, gatagatĩ ka indo ingĩ itiganĩte, na Purity matereba kũrĩa marauga thogora wa maguta ũngĩthiĩ na mbere na gũikũrũka ona tigiti nĩ megũikũrũkia makĩria. Inyuĩ thogora wa thitima wagwa kana ũngĩthiĩ na mbere na kũgwa nĩ mũkũgũithĩria andũ thogora ũcio? Thogora wa thitima ũngĩcoka thĩ no tũhote kũgũithia. Ĩĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩona ka baida njega. Ningĩ nĩ gũkoragwo na charges cia thitima, no tũgende kũgũithia. Ningĩ tũkoragwo na charges cia thitima, rĩngĩ nĩ tũhetwo wĩra tũ print, thitima nĩ ciũrire like 3 days, na wageria kũhũra thimũ matira respond, matiracugurika, matiroka gũtũcokeria thitima. Tũgakorwo twĩna thĩna ũcio mũno wa thitima, na rĩngĩ wĩra ũyũ nĩ kũheo ũhetwo na wĩna deadline, ũgakorwo na nĩ wa customer. Koguo rĩngĩ no tũgerie kũgũithia nĩ ũndũ wa maguta gũcoka thĩ, na no tũgerie ona andũ aya twandĩkĩte a wĩra nao rĩngĩ maguta mathiĩ igũrũ tũmongagĩrĩra kinya mbeca, tondũ mwana mũndũ ũyũ nĩ ararĩha transport. Koguo mbeca iria ũmũheaga no nginyagia we ta mũndũ ũmuongerere nĩ ũndũ wa kũringana na maguta. Yani maguta mathiĩte igũrũ makoragwo marĩ hathara mũno mwena witũ, tondũ tani ta muonjoria nĩ thiaga hathara, tondũ no nginyagia nyongerera mũruti wakwa wa wĩra mbeca nĩgetha one fare ya kũinũka na ahote kwĩbanga. Tondũ ngari nĩ ciongereirwo, nĩ ciongagĩrĩra, no wacoka thĩ nĩ tũkũhota kũruta wĩra wega. Thengiũ mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate kũrĩ na ndereti ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio ĩgiĩ ũgayania wa mbeca kũrĩa matũũra-inĩ. Ririkana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa biacara gũkũ studio, biacara ici irĩ gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi na nginya kaũntĩ-inĩ ciothe itiganĩte, na kũu nĩkuo onjoria rĩmwe mahutĩtio nĩ moritũ na kũu makĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari cia kaũntĩ. Tũgũtware kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge tũthikĩrĩrie ũrĩa ndereti ĩyo ĩrathiĩ na mbere. That this comes to a fundamental question on whether we as a country want devolution or not. And if we want devolution, not because I like devolution, but because the constitution requires that this country be decentralized and that power, functions and resources be devolved, then we ought to rightfully fund the counties to perform. And Chair, we are looking to you as a Finance Committee and as the Senate to protect devolution. I submit, Chair. Thank you, honorable members. Any comment? You can have yours off now. The chair has already returned it back to us. Yes, Senator Nyoka. Chair, when I, first of all, Madam Chair, thank you. I have keenly listened to you and your team. Honorable Juki, my brother and friend who was in Parliament with me. All of you sound like opposition members of the Council of Governors. But I would like to tell you this. You have IBEC where you go and sit and you discuss. I don't know what happens to all of you when you go for IBEC and come out. You always, what we tell you to go and say, you don't say. We did not agree. You didn't agree? No. Oh, okay. Thank you. Took to 450. Thank you. I hope that you will continue saying you didn't agree, because some of us thought that you had agreed kiundani ndani. I want to say this, Chair. For us in this committee, we know what you're going through. We totally understand what's going on. Even when we receive some of you and we have this oversight thing where we are constantly asking questions about certain things, we know the challenges you face. I have never understood why anybody would say early childhood development centers are the basis and foundation for starting with our education sector, and you give the Ministry of Education 600 billion shillings and you don't give county governments any money. Doesn't make sense. I have looked at what is happening in the health sector. I don't know why county governments, even up to now, you are being told to go, that somebody is going to supply equipment and to come and inspect and to come and repair that equipment after the amounts of money we've lost from the mess. You know that. Up to today, I don't know why Exchequer doesn't release money on time. And I went to school a little bit on this. They can deliberately create, the Treasury can create a separate fund, just like the consolidated fund, where money for the counties is the first charge. I thought that's constitutional. Why are we not giving you people your money? So the feeling I have now, since you sound like us on this other side, let us please meet again amongst ourselves as soon as possible so that we can agree on what can be done. Because at this rate, I am actually a worried person. When you look at the money that is under the RMLF, money that is supposed to be the road maintenance fund, levy fund, why the county governments are not being given that money, I don't know. But at the same time, I'm confused because you as governors are giving bursaries, but MPs are also giving the same bursaries, and you have, in fact, even us in the Senate, if we had money, we would also be giving bursaries. Why are we giving 3 different bursaries to the same people? These are the issues I think we need to engage in. But for us, this committee, and the chair may not pronounce himself, we are going to accept what you ask. Who rejects it in their business. If my colleagues in the Senate refuse to support what this committee is going to recommend, and yourselves, because we would like you to be given more money. And I hope somebody from the Treasury is listening. Because if we go like this, I mean, you are saying devolution is being challenged. I mean, the truth is the county functions are not functioning. And that is what I've seen. I sit in the CPAC committee. Most of you are doing an excellent job. A few have got issues on there, which I understand. But in reality, if you are not given money to do the things you are supposed to do, then what business are you involving yourself in even being the governors? That's really what I would like to say. I'm as disappointed as you are. Kiu nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũgayania wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene nginya thirikari cia matũra. Ririkana bunge ya Senate nĩyo kũringana na gatiba ĩhetwo wĩyathi kana wĩra wa gũtetera thirikari cia kaunti nĩgetha ikorwo ikĩgayania kana ikĩgaĩrwo mbeca makĩria mahote gũtereba maũndũ megiĩ wonjoria ũthii wa na mbere kũrĩa matũra-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũkĩra ũyũ wa studio, no ndĩenda nyambe ngũtware studio B kuria Wambui wa Macharia nake ari mwena ucio na mutaramu wa mathabu kana hihi agitutware matura-ini. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na nĩ mwena ũyũ wa studio ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo ST Wainaina ũrĩa nĩ mũtaaramu wa nĩ ũmwe wa ataaramu arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ makĩũhĩgĩrĩire ũndũ-inĩ wĩgiĩ mathabu na agũkorwo agĩtũthathaũrĩra makĩria ciĩgiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ agũkorwo agĩtũcokeria maũndũ matiganĩte megiĩ ũndũ maũndũ marĩa makiumanĩte na maguta gũkorwo magĩikũrũka, ndora gũkorwo kana thogora wa ciringi ya Kenya gukorwo igithie thi ukiringithania na dola, na koguo ni tugukorwo tukirikira makiria thiini wa ndereti ino ya thogora wa wonjoria guku bururi-ini. No mbere ndaya ndenda tuthie imwe kwa imwe nginyagia kaunti-ini ya Nyeri kuria tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro niwe Kamau wa Mwangi akorwo agitutariria hihi aikari a kaunti ya Nyeri marauga atia uhoro wigie wonjoria mwena ucio. Thengio Wambui na ndereti-inĩ ya muthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũrĩa ũgarũrũku wa ciringi ya Kenya na ndora ũrĩa ikoretwo igĩtwarana hihi irahutia atĩa wonjoria kaunti-inĩ ya Nyeri. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mwendia ũmwe wa iratũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũndũ ũgwĩtwo Francis ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na Bwana Francis, ndĩrenda wambĩrĩrie na gũtwĩra atĩrĩrĩ, thũgũrĩ ĩyo thũgũrĩ ya iratũ kwa ihinda rĩrĩ hana atĩa, na kana aikari a kaunti ya Nyeri nĩ marakorwo makĩgũra ũrĩa maragũraga iratũ hau kabere? Wa mbere njĩtagwo Francis Gatonye, ndĩ mũruti wa biacara haha thĩinĩ wa Nyeri. Thũgũrĩ wa kĩrĩa ta rĩu tũgĩ compare harĩa gabere rĩrĩa ndora ĩrarĩ igũrũ mũno na thaa ici, reke tuge gũtirĩ difference tuonete tondũ mĩrigo bado ĩrĩ ona goro. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndendagia jacket na rĩu ndiendagia tondũ jacket ĩrĩa ndagũraga twagũraga ngiri 20 no rĩu thaa ici nĩ ngiri 31. Koguo ngaremererwo tondũ jacket ĩyo rĩ nona ona ingĩũka nayo haha no yagire mũgũri tondũ ndũngĩhota kũgũra mbĩrũ ĩmwe ĩkiuma ngiri 31 rĩ ona nĩ ũkĩremwo gũkĩendia. Ngakĩrigwo ona ndora yakĩgwo rĩ ndirona mbeca Ũrĩa ibatiĩ gũkorwo cigĩburwo gũkũ thĩinĩ wa ground, nginya mũgũri mwenyewe ndarĩ na mbeca. Koguo nĩ kũmaanisha mũgũri onake nĩ arakaya mũno, tondũ indo bado citirĩ ciragwa, cirĩ o igũrũ kũringana na hau gabere ũrĩa tũragũra, o ũrĩa tũragũraga hau gabere, indo itirĩ iragwa. Na tũkĩaria hau kabere nĩ ũnjĩrire harĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩria iratũ ici kuma bũrũri-inĩ kana ũrĩa ũgĩraga mabũrũri-inĩ ma UK na China, rĩmwe mĩrigo nĩ yũkaga na kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndigũkwenderia ũrĩa ndĩramenyete gũkwenderia tondũ nĩ kũrĩ na mogarũrũku. Hihi harĩ mĩaka ĩrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ rĩ, thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Hihi nĩ ũrakorwo ũgĩthondeka kanyamũ kegega kana macokia maku nĩ gũcoka maracoka na thĩ? Reke njuge o mũthenya kwĩ hĩndĩ ũraikara ũguo nginya ũkaga nginya customer kũringana na ũrĩa andũ marakaya. Andũ nĩ marakaya mũno tondũ maũndũ ta rĩu thaa ici nĩ back to school, mũndũ areciria ũhoro wa gũcokia ciana cukuru, ndangĩciria ũhoro wa kũgũra kĩratũ ta gĩkĩ na kana jaketi ta icio ndĩrendagia, tondũ mũtũrĩre nĩ mũmũ, no kaigua mũndũ wothe oka no gũkaya, no gũkaya, no gũkaya. No kũrĩ hĩndĩ kaburo gakĩrĩ kega we mbere-inĩ ĩyo ĩ, no rĩu thaa ici ndiũĩ, no nĩ tũrahope maũndũ nĩ makwagĩrĩra, tondũ mĩrigo ĩyo menao maybe nĩ ĩrĩa magũrĩte gabere, no magũthiĩ magĩpunguzaga mĩrigo ĩyo yathira rĩ, maybe nĩ magũka na mĩrigo ĩngĩ ya raithi, ĩ tũgũkorwo tũgĩcoka harĩa twarĩ. Na kĩũria kĩu kĩa mĩrigo na nĩkĩo ngwenda njokerere ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa Akenya maroka makwĩra kana arĩa makũgũragĩra we moka makwĩra nĩ tũronire ndora nĩ ĩragũire, no mũrigo waku ũrĩa wagũrĩte ta rĩngĩ wagũrĩte ndora ĩrĩ 150, ũrahota atĩa kũ deal na environment ya biacara ĩhana ũguo nĩgetha ũtigĩrĩre ona atĩ nĩ watigia kanyamũ ũgĩcoka hwaĩ-inĩ gwaku? Reke njuge nĩ haritũ, tondũ wa mbere ũragũra kũringana na ũrĩa ndora ya harĩ gabere, ndũragũra na rĩu, tondũ mũndũ ũcio wĩ Nairobi rĩ agũrĩte mĩrigo yake tene, koguo ndora ĩragũire kĩndũ mweri ũmwe mũthiru kana wiki ta igĩrĩ thiru, koguo ndora agũrĩte maybe ĩrĩ harĩa 59 kana 50, koguo mũndũ ũcio nona nĩ agũthiĩ hathara mũno ya indo ciake bado. Koguo tukona no wega tũgũbumiria ihinda inini mĩrigo ĩkorwo yarehwo ya mbeca nini, na nĩ tũĩ andũ aitũ no magũcoka matũgũithĩrie mĩrigo, nĩ andũ ega na nĩ matwendagĩria wega, no nĩ tũĩ mangĩgũithia thaa ici nĩ makũhĩa. Na tukĩrĩkĩrĩria ndĩrenda ũnjorere mbica, mwaka mũhĩtũku rĩ, rĩrĩa wendia mũthenya mũgima rĩ, ũrainũkagia kagĩna kaigana atĩa? Na rĩu ũguo maũndũ mahana ta magũcoka na thĩ rĩ, hihi nĩ wonete mogarũrũku harĩ ũigithia-inĩ ũyũ waku kana biacara-inĩ ĩno yaku? Tuge o mũthenya rĩ, hwaĩ-inĩ haha nĩ ndĩrendagia kuma 15,000 o mũthenya o mũthenya, ĩyo nĩ sale ya o mũthenya, no thaa ici nĩ ũrageria nginya 5 nĩ irarega gũkinya, tondũ kũringana na ũrĩa uchumi thaa ici andũ nĩ marakaya mũno, mĩrigo bado makauga ĩna goro, makauga ningĩ indo bado kũringana na harĩa gabere kĩrĩa maũndũ mao mahana, kũringana na maũndũ, yani reke tuge generally rĩ maũndũ ti mega. Thank you mũno Bwana Francis. Na Wambui, woni ũcio wa Francis kana nderetio waigua twagĩa na mũndũ ũgwĩtwo Francis kwa ihinda rĩrĩ nĩ mawoni maracĩo kana marakuruhanio na ahũri biacara aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na arĩa makĩria makoragwo makĩgĩra indo ciao rĩngĩ nja wa bũrũri na magacoka gũka kwenderia mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Koguo rĩera rĩa biacara rĩgĩthiaga na mbere na kana marĩ ehokeku atĩ rĩera rĩa biacara nĩ rĩgũkorwo rĩkĩagĩrĩra na mahinda ũrĩa makoretwo mahana. Nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ we Wambui. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi ũrĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na ithaa-inĩ rĩrĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũtaaramu witũ wa mathabu nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria. Nĩ waigua aikari a Nyĩrĩ kana ahũri biacara ũrĩa marauga, ũngĩtwĩra ũtonga wa bũrũri rĩ ũrĩ ha? Nĩ ngatho Wambui. Ũtonga wa bũrũri na toguo tuona ahũri a biacara Murang'a na a Nyĩrĩ mĩario yao ndĩratwarana. Kĩũria kĩu kĩdipendaga na mũndũ ũrĩa ũracokia. Ũngĩũria mũteti egũkwĩra uchumi nĩ waumire twerĩtwo warĩ ICU ũgĩũka HDU ũgĩthiĩ general ward na tũkĩrwo patient nĩ a dischargewo, koguo patient ũyũ rĩu nĩ mwega, nĩ stabilized. No ũngĩenda kũmenya biũ ũrĩa uchumi wa bũrũri ũhana rĩ, aria na andĩkani na mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo na mũndũ wa kawaida. Na ta rĩu at a national level O indicators njega kana uchumi harĩ ũrĩ tũtekũrehe siasa kana kĩ, twĩyũrie KRA rĩ, mĩeri 9 rĩ, performance ya kũngania igoti ĩrahanaga atĩa? Statistics iria cina National Treasury, nayo nĩ report in the public domain, koguo ti maũndũ ma ST, nĩ atĩ pay as you earn matina achieve target. Ũguo nĩ kuonania andĩkani nĩ manyihĩtie aruti a wĩra, na ona mũruti wa biacara ũrĩa twĩ nake studio rĩ, onake ngwĩciria nĩ aconfirm ũguo. VAT neyo nĩ ya indo iria igũragwo, nĩ consumption tax ya indo iria ciothe mũndũ angĩthiĩ kũgũra, indo nyingĩ ikoragwo na VAT. Onayo KRA ndĩna achieve target mĩeri 9. Ũguo nĩ kuma July last year, mwaka wa thirikari, nginya mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuonania mĩhuko ya Kenyans nĩ mĩhũthũ, koguo Kenyans matiragũra indo nyingĩ, o toguo mwonjoria ũcio wa Nyĩrĩ arauga ũrĩa arendagia iratũ nginya ona jaketi itirĩ na agũri, tondũ disposable income kana mbeca iria cina Kenyans mĩhuko nĩ inyihĩte. Kĩndũ kĩa mũico nĩ igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo nĩ makambuni, corporate tax. KRA ndĩna achieve target. Ũguo nĩ kuonania makambuni, tondũ nĩo marehaga corporate tax rĩ, matinathondeka baida cia kũigana nĩgetha marĩhe magoti. Rĩu ĩragĩkwĩra atĩa? Makambuni maingĩ baida yao nĩ kũgwa ĩgwĩte, na nĩkĩo KRA ĩtanahota kũngania mbeca nyingĩ kũringana na ũrĩa marendaga. Na rĩu tũtanathiĩ mũno rĩ, nĩ watwĩra hatirĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa ta bũrũri tũtanahota gũkinyanĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũngania magoti. Hihi no ũtwĩre ũguo nĩ kuga atĩa harĩ bũrũri guo mwene, tiga rĩu mwena wa wonjoria, ta bũrũri? Ũguo nĩ kuonania ona toguo twakĩona senators makĩarĩrĩria mbeca iria cigũthiĩ gwa county, nĩ kuonania ta twĩ bũrũri nĩ twagĩrĩirwo tũnyihie budget. Nĩ tũrona ta rĩu budget nĩ hĩndĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũthondekwo nĩgetha mweri wa ĩtandatũ ĩkĩrĩkio. Ũguo nĩ kuonania bũrũri tũtirĩ tũrarikava biũ harĩa twagĩrĩire, na nĩ kuonania matũmĩro maitũ bũrũri, thirikari nene, thirikari nyinyi, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũnyihie ũrĩa kwĩragwo, tũrenge ngora kũringana na mũhuko witũ ũrĩa ũiganĩte. Koguo bũrũri no ndũrĩ ũrarikava biũ kuma harĩa twarĩ, ũhoro wa COVID-19, ũhoro wa kiangazi na kĩ. Koguo we still have a long way to go. Point ya mũico, ũngĩrora makambuni marĩa mathondekaga thimiti, ripoti ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ũtũmĩri wa thimiti nĩ ũnyihĩte. No ũtũmĩri wa thimiti nĩ wonanagia economic activity bũrũri-inĩ ũrĩa ũhana. Koguo generally sectors ciothe cia economy itireka ũrĩa ciagĩrĩire, koguo there is work to be done. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Wainaina. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, ndĩrenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa Mũcoki, nĩgetha makorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, onjoria rĩ, nĩ makoretwo makĩrĩha igoti? Na okorwo nĩ mararĩha rĩ, nĩ igoti nĩ marakorwo makĩona igoti makĩringithania na mĩaka ya na hau kabere? Mũcoki. Thank you mũno, thank you mũno. Purity, kĩũria kĩu no kĩona tũkwanjĩrĩria nakĩo. Ũhoro wĩgiĩ magoti ũkĩringithania na ũrĩa marahanaga hau kabere, magoti maikaire atĩa biacara-inĩ? Magoti nĩ tũrageria kũrĩha, no rĩngĩ twakorwo na challenges cia kũrĩha. Ĩĩ, twakorwo rĩngĩ mĩonekere ya mbeca ti njega ũguo. Nĩ ũrenda kũrĩha, no mĩonekere ya mbeca ti njega, nĩ ũndũ toguo thitima ĩrarĩ igũrũ, rĩrĩa maguta mararĩ igũrũ, nĩcio challenges iria ciratũthumbũraga mũno. Indo ciakorwo cirĩ igũrũ, no nĩ maratathi marĩa tũgũraga ciakorwo marĩkorwo marĩ igũrũ mũno, na mawĩra marĩa tũrutaga ndũngĩongerera customer kĩndũ mbeca atĩ o mũthenya atĩ oko kamwe nĩ wongerera. Rĩu rĩngĩ wendagia okorwo nĩ hathara ũrathiĩ, ndũra make profit. Rĩu ũkarema, ona ũkĩendaga kũrĩha igoti rĩu rĩkarema kũrĩhĩka. Ĩĩ. O No nĩ- mũkĩrĩhaga, mũgĩthiĩ na mbere na kũrĩha igoti, tondũ ithuothe no nginya tũkĩrĩhe igoti, arĩa andĩke makarĩha PAYE, arĩa marathiĩ na mbere na biacara itiganĩte makarĩha magoti matiganĩte, arĩ hamwe na marũa kana licenses. Ũngiuga nĩ itemi rĩrĩkũ mũnyitagĩrĩra harĩ gũcangĩra harĩ wonjoria wa bũrũri kana ũtonga wa bũrũri? Mawĩra marĩa tũrutaga ma printing macangagĩra handũ hanene mũno harĩ economy ya bũrũri, na ndigwĩciria thirikari ĩrĩa yamenya. Tondũ ithuĩ tũrutaga mawĩra tũhetwo nĩ macukuru. Macukuru mangĩimwo mbeca, ona ithuĩ nĩ twagaga mbeca. Tondũ rĩrĩa cukuru yacererwo nĩ kũheo mbeca, niĩ ndigũthũkũma, mũndũ ũrĩa nyandĩkĩte ngamwĩra arũgame. Onokorwo nĩ kuo tũtũmaga mĩrigo nakuo gũtirĩ na mbeca cia gũtirĩ mĩrigo ĩratũmwo. Nĩ gũkoragwo kũrĩ na hathara mũno. No thirikari ĩngĩkĩra kũhe macukuru mbeca rĩrĩa kwagĩrĩire, no tũkorwo tũkĩrĩha kũhota kũrĩha igoti wega, na tũkĩhota gũteithia bũrũri na njĩra nene mũno. Tondũ wa mbere printer nĩ akwandĩka andũ tuge 5 6 na tũrĩ printers aingĩ mũno, tũkũhota kwandĩka andũ. Na twahota kwandĩka andũ acio, andũ acio mena family, nĩ ithuĩ marategemera. Twacoka tũgũthiĩ tũgũre material cia gũcaba nduka-inĩ, andũ acio nao magateithĩka. Nĩ tũgũthiĩ tũgũre marangi ma printing, na ũcio nake agateithĩka. Kũrĩ ona aya makuaga mĩkokoteni, aya gũkua mĩrigo, aya parcel, nao nĩ megũteithĩka. Andũ othe mathiaga, ĩthiaga nĩ caini nene mũno ya printing, na nĩ ĩteithagia economy handũ hanene mũno. Korwo arimũ no maheagwo mbeca wega rĩrĩa kwagĩrĩire, ngwĩciria economy no ithiĩ na igũrũ haraka mũno. Macukuru makaheo mbeca, tondũ macukuru nĩ manyitaga itemi nene mũno. To ciana iteithĩkaga, ona ithuĩ aruti a wĩra nĩ tũteithĩkaga mũno. To cukuru tu iteithĩkaga na mbeca icio iheagwo cukuru. Ithiaga kinya transport, andũ a twandĩkĩte a wĩra, kwa tũragũra material, tũkarĩha igoti, tũgeka maũndũ macio mothe. Aruti a wĩra arĩa ũkoretwo nao acio atũtarĩria 6, kũrĩ hĩndĩ ũmabutaga ithe ũkamongerera kana makanyihanyiha kũringana na ũrĩa arĩa onjoria rĩkaire? Nĩ marũgamagia. Cukuru cingĩimwo mbeca ndikoragwo na alternative, ndĩkũmera marũgame, tondũ ndingĩkĩhota gũcoka mũhuko kũmarĩha. Koguo korwo thirikari no ĩhe cukuru mbeca cia kũigana, no tũhote gũkorwo tũkĩnyita itemi nene mũno harĩ gũkũria bũrũri. Thengi mũno. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ studio, tũgĩũka mũkĩro ũngĩ nĩ tũgũtwara mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio. Tũrĩ na Wambui wa Macharia hamwe na mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya kũrĩa matũũra-inĩ tũgũikara tũgĩgũtwaraga. Namba itũ ya ndũmĩrĩri ririkana no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na 2 2 4 8 8. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie, wona twacokereria twĩna mangĩ maingĩ tũkũharĩirie. Ĩtũcokererie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Ciringi ĩmũrĩkagwo nenge, na nĩkĩo mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa uge waku tũkoragwo tũkĩgeria gũkĩria biacara na kũmenya moritũ marĩa biacara ici irahĩtũkĩra nĩgetha ikorwo igĩkũria ũtonga kana wonjoria wa bũrũri wa Kenya, kana ũtonga ũrĩa twĩtaga GDP. Nĩ thũgũrĩ ya maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩcenjanio gũkũ bũrũri-inĩ, iria indo itiganĩte na nginya motungata. No ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 2 2 4 8 8, na mũno makĩria tũtwarĩrie thogora wa maguta gũikũrũka na thogora wa thitima gũikũrũka. Ũndũ ũcio wa mbere nĩ ũgarũrĩte mũtũrĩre waku, nĩ ũgũteithĩtie mũtũrĩre-inĩ waku, na biacara yaku rĩ nĩ ĩgacĩrĩte nĩ gũikũrũka gwa thogora wa thitima na thogora wa maguta. No twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8, kana nginya mĩtambo ya ũkinyanĩria Facebook Inooro TV Wambui wa Macharia, kana nginya Mũriũki wa Mũcoki. Mwena ũyũ twĩna Purity Mwangeci Mũrĩithi, ũrĩa ũkoretwo na thũgũrĩ ya gũcaba maratathi na nginya mabuku ma cukuru itiganĩte. Mbere ya tũikĩrie harĩa nĩ tũkũgwetete ũrĩa thogora wa thitima na watũtarĩria ũrĩa ũkoragwo ũkĩhutia biacara na gĩkĩro kĩnene, ũrĩa thitima rĩmwe yũraga mũkarũgama. Hihi mũrĩ mweciria ũhoro wĩgiĩ kweherera thitima ĩrĩa ĩhũthĩkaga kana ĩkĩheanwo nĩ kambuni ya thitima gũkũ bũrũri-inĩ, mũhũgũkĩre harĩ thitima ya solar? No twende gũthiĩ thitima ya solar, no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nyũmba ici tũikaraga ti citũ, nĩ nyũmba cia gũkombora, na rĩrĩa rĩngĩ akorwo solar ĩ goro mũno gwĩkĩra. Although rĩu mwene nyũmba nĩwe rĩngĩ ũtangĩtĩkĩra twĩkĩre, andũ amwe mekĩre solar, angĩ mena thitima, kũ-interfere na nyũmba ĩna nĩyo challenges. No twende gũkorwo na thitima ĩyo mũno. Maguta hihi no makorwo magĩteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ thitima, kũrĩa andũ manyonaga makĩhũgũkĩra kana mena ta generator, thitima ingĩũra mũndũ akahũthĩra generator? Citũ macini tihũthagĩra generator, tiendaga thitima. No nginya ihũthĩre thitima? Rĩu thitima generator rĩngĩ no anga ya kuona. Koguo nĩ thitima nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno, koguo no ĩcoke thĩ na itikorage. Rĩngĩ no ĩcoke thĩ na yũrage, tũtinateithĩka, ĩcoke thĩ Ũguo tũrwo nĩ gũcoka thĩ, tondũ niĩ ndionete ũrĩa ĩcokete thĩ. Ndionete bill ya this month nyona kana nĩ ĩcokete thĩ. Ĩĩ. Ũhoro biacara ĩno ya gũcaba maratathi ũkoretwo thĩinĩ wa kwa ihinda rĩigana atĩa rĩu? Kwa mĩaka mĩingĩ, about 20 years. Mĩaka ĩyo 20, nĩ mwaka ũrĩkũ ũngiuga rĩera rĩa wonjoria thĩinĩ wa biacara ĩno rĩarĩ rĩega, na nĩ kĩhinda kĩrĩkũ rĩarĩ rĩũru mũno? Rĩu nĩ hĩndĩ rĩ rĩũru mũno. Mĩaka ĩno, ta mĩaka ĩno, nĩ hĩndĩ ta mĩaka 3 nĩ rĩũru mũno, no hĩndĩ ya wathani wa Kibaki biacara yarĩ njega mũno. Ĩĩ, yarĩ njega. Ĩĩ. Ngũrani gatagatĩ ga atongoria acio erĩ ĩha? Ndirauga atongoria nĩ ũru kana nĩ ega, no atĩ no ndĩrauga biacara hĩndĩ ya wathani wa Kibaki yarĩ njega. Yarĩ njega mũno. Ndoko nĩ ta macukuru maheagwo mbeca megũrĩra material. Rĩu ndagĩka ĩno mbeca ngaciheagwo kambuni nini, nĩcio ciĩkaga, nĩcio cigũraga material. No hĩndĩ ya Kibaki kana ona mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho thutha, arimũ maraheagwo mbeca makagũra material. Rĩu mũndũ wothe akorwo nĩ arateithĩka. No rĩu ciaheo andũ atatũ erĩ rĩ, ciateithĩka na andũ atatũ erĩ, gakorwo na andũ erĩ billionaire, na angĩ na gũkũ thĩ athĩni aingĩ mũno. Koguo okorwo no cukuru no ĩrekwo ĩgũrĩre material ta hĩndĩ ya Kibaki kana ta mĩaka ĩyo ya hau thutha, no tũteithi no tũthũkũme na economy no ĩkũre mũno, tondũ tũkoragwo twandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Na tiga o ithuĩ printers, kũrĩ angĩ marutaga wĩra na kũu nja, nĩ anake athomu mũno, aitũ athomu mũno, makaga mawĩra. Rĩu mathiaga gwetha mawĩra macukuru. Ona wĩra cukuru akandehera, ngamũprintĩra, agatwara cukuru nake agathũkũma. Ĩĩ. No kũrĩ challenges rĩu nĩ cukuru, rĩu challenges iratũhutia mũno itũ nĩ thitima na cukuru kwaga kũheo mbeca ciĩgũrĩra material, cikaheo andũ amwe, cikaga gũkinyĩra andũ aya na gũkũ thĩ. Ĩĩ. Ĩ thogora wa maguta inyuĩ ũmũhutĩirie ha? Thogora wa maguta kwambatĩra ũratũhutĩirie tũgĩtũma mĩrigo nĩ ĩrakorwo ĩna goro mũno. Okorwo mũrigo rĩngĩ ũratũmaga na 500, ũkerwo nĩ 800 ũkongererwo. Na ũrĩa ngwĩrire hau kabere, ndũngĩhota kwĩraga customer hĩndĩ ciothe nĩ ndakuongerera. Rĩngĩ nĩ akwaga kũ understand, tondũ nake rĩci nĩ budget ya cukuru. Rĩu wanjia kũmwĩra kĩndũ nĩ kĩongererwo, rĩu ndakũhota, rĩu nĩwe ũtendaga gũthiĩ hathara ta mũhũri wa biacara. Mamwe ma matua marĩa makoragwo magĩtuo nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na thirikari ũhoro wĩgiĩ magoti, ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta, thogora wa thitima, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa mahutagia biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, inyuĩ ta onjoria nĩ mũrĩ kĩama ũndũ mũngĩũka hamwe nĩgetha mũkorwo mũkĩarĩrĩria moritũ maya kana mathĩna maya, nĩgetha mũgatũma mũndũ amũrũgamĩrĩre inyuĩ ta mũrĩ ta onjoria, athiĩ harĩa metha-inĩ harĩa matua macio maratuĩrwo, nĩgetha akorwo akiuga maya nĩmo moritũ marĩa kana maũndũ marĩa marahĩtũkĩrwo nĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ? Tũtirĩ twanakorwo na kĩama na twanageria gũthondeka, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa ma challenges, nĩ mathĩna marĩa meho rĩ, rĩmwe na mathĩna tofauti tofauti, kĩama kĩu rĩngĩ ĩkaga gũkorwo. Tũtirĩ twakorwo na kĩama, no ngwĩciria andũ mena mathĩna na macio tũrakinya kwĩbanga. No korwo nĩ tũikarĩte wega rĩngĩ no tũhote kwĩbanga, no tũkorwo na kĩama gitũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenyithie kũrĩa naguo andũ marauga atĩ igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana, thiĩ na mbere na gũtwarĩria ũgĩtũmenyithia ũrĩa gũikũrũkaga thogora wa thitima na nginya maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũcio ũkũhutĩtie na njĩra ĩtarĩ atĩa. Gũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Wambui wa Macaria arĩ na mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho, Mũcoki. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Wainaina, nĩ waigua Wangeci agĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa marakorwo makĩgerera, na nĩ akorwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ ona gũkorwo maguta na thitima nĩ ithiĩte thĩ, bado no mahutĩtio na njĩra nene biacara-inĩ ciao. Hihi no nyende ũtũ na ngĩgũcokia thutha hanini, nĩ wĩiguire ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩtarĩria o matirĩ maraigua ũritũ wa kana matirĩ maraigua ta mũrigo ũhũthĩte. Hihi no ũtwĩre andũ ahũri aya a biacara rĩ, nĩ rĩ makaigua ta mũrigo ũyũ wahũthahũtha, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na no tũraigua atĩ wonjoria nĩ ũgacĩrĩte rĩ, nĩ rĩ makambĩrĩria kũigua mũrigo ũyũ nĩ wahũtha? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na njokerie mwonjoria ũyũ twĩ nake studio, tondũ ũyũ nĩwe wĩ ground na ĩyo ũguo araheana nĩyo reality. Na ingĩcoka hanini kĩũria mũcokie kũrĩtie ũhoro wa thitima, tondũ nĩ ĩgĩtuĩkĩte so unreliable na expensive, ahũri a biacara mena option, hena option, na andũ aingĩ mũno nĩ maumĩte Kenya Power, na niĩ ndĩrĩ ũmwe wao. Kaũndũ ngoragwo ngĩka na kũu Mombasa thitima reliability nĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa gũkoragwo na blackout throughout the day na wĩna guest na kĩ. Ndeka mathabu no karũni ndĩroire niĩ rĩu mĩeri 3 ngoretwo ngĩnyita mbiru ya Kenya Power zero, tondũ nĩ ndĩrarakarire ndĩrarĩkania na ũhoro ũcio. Na koguo andũ aingĩ marakara nĩ Kenya Power nĩ mara transition magathiĩ clean energy, na nĩ ĩkĩrĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Koguo ahũri a biacara, one thing ingĩenda, one thing kũma encourage ũguo, bwana Mũcoki aragweta, no maungane na lobby groups. Ta rĩu Kenya National Chamber of Commerce ĩkoragwo ĩ kũndũ kũingĩ mũno na nĩ ĩkoragwo ĩ mũgambo wa mũhũri wa biacara. Koguo ingĩ encourage mũhũri wa biacara ona wĩ wa kĩwango kĩnyinyi nĩgetha mateta maku mahote kũiguo nĩ county government na national government, tondũ thirikari ndĩthikagĩrĩria mũndũ ũmwe, thirikari ĩthikagĩrĩria organized groups. Koguo we kana wĩ mũndũ wa boda boda kana wĩ mũndũ wa matatũ nĩ igĩkoragwo na association, kana wĩ printer, wĩ geria kũjoini gĩkundi. Na ndagweta Kenya National Chamber of Commerce, kwĩna KEPSA ya Kenya Private Sector Alliance, kwĩna FKE, nĩgetha mũgambo wanyu ũhote kũiguĩka nĩ thirikari, tondũ thirikari ĩthikagĩrĩria organized groups. Koguo ũguo ahũri a biacara marepresentetwo nĩ Michael Igi marauga nĩ ũhoro wa ma, ĩ nĩ ũhoro wa ma, tondũ ona World Bank rating iria mekaga kĩndũ gĩtagwo ease of doing business, tũrakoretwo tũgĩka wega mũno mĩaka ĩho. Environment ya biacara ĩgakorwo ĩ raithi na World Bank nginya ĩgakena, no mĩaka ĩno ĩho ĩrĩ 3 ũguo tũkoretwo tũkĩgwa. Na nĩ maũndũ marĩkũ maingĩ mũno marathĩnia andũ a biacara tiga macio Michael Igi agweta? Ũhoro wa corruption nĩ mũnene mũno, atĩ nginya ona business permit ĩyo ũgĩkamĩona no mũhaka ũnengerane kanyamũ kũrĩ andũ a county government na regulators aingĩ. Ta rĩu na licenses ikaingĩha mũno. Ta rĩu andũ arĩa me Nairobi, kana nĩ ũrutaga wĩra wa kũruga kana handũ ũtarĩ na mwaki na kĩ, no mũhaka ũkorwo wĩna fire license na safety. Ta rĩu ona taniĩ kambuni itũ twĩrĩgĩte gũkorwo nĩ andũ public health whatever, na no igua niĩ ndutaga wĩra na microfinance company, Dream Credit, na no igua gũtirĩ handũ tũrahutania na macini na kĩ, no nĩ twagĩrĩirwo twĩkwo kĩrĩa first aid ya ũhoro wa kũhũrana na mwaki na kĩ na license. Yani watara license iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio rĩ, it is too much. Koguo tũroiga atĩa? Tondũ bũrũri wakagwo nĩ individuals na companies rĩ, na companies icio nĩ mũndũ enjua kari o harĩa arĩ, mũndũ wothe ũreka kaũndũ karĩa getĩkĩrĩtio nĩ watho, gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa na gũcenjia mũtũrĩre wake, acio nĩo makaga bũrũri. Koguo tũroiga atĩa? Andũ mahũthĩrio magoti, na twauga magoti to magoti ma KRA, nginya magoti ma county government, na to ma county government regulators. Ta rĩu Wambui, ũngĩhingũra kamũkawa nĩguo ũngĩmenya license iria ũngĩtio. Haya, mbere ya tũrikĩte makĩria ũhoro wĩgiĩ ũheani wa license harĩ biacara rĩ, ndenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Robert Maina, akorwo agĩtũtarĩria na tũkorwo tũkĩmenya aikari a kaunti ya Naikuru na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na aikari a na Ũrĩa biacara ikoretwo igĩkĩmatwara kuona makoretwo magĩtetia thirikari kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, thogora wa igũrũ wa ũrĩhi wa thitima. Na nĩ ndeto tũgĩthiĩte na mbere na kuona ndora ya bũrũri wa Amerika na ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩhutia ciringi ya Kenya na njĩra nene, nayo nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩgwa ica ikuhĩ. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa aikari gũkũ Naikuru, tũigue ũtwanjĩrĩrie na marĩtwa no twĩre mũtũrĩre nginyagia ndagĩka ĩno ũkĩhana atĩa. Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Njoroge. Ikanga rĩkuaga Na ngari cia Uchumi 44. Rĩu ũhoro ũyũ wa thogora nĩ ũkĩte wega mũno kwa maguta magwa nĩ ũkuona mũndũ nĩ mega biũ ta ũrĩa ũgĩthiĩ mwena wa Mawanga kuma taũni nginya Mawanga ngari ĩranyua maguta ma 300 ma 50 nginya 400 nginya 230 ma 80. Rĩu gwata thaa ici ũguo ngari ĩranyua 302 ma 80 nĩ kuga kuma maguta magũithio na mwena wa matatũ nĩ gũithĩtio mũnyuĩre wa maguta. Rĩu hau ũguo ũkona ona mũthia kũrĩha mbeca nini kahota kũra mũcara hwaĩ-inĩ. Nĩ tũĩ rĩrĩa maguta marakĩrĩ thogora wa igũrũ, thogora ũrarĩ wa matatũ wa ũkui nĩ ũrakĩambatĩte na njĩra nene. Hihi kuma magũithio rũhonge-inĩ rwa matatũ nĩ mũgũithagũithĩtie thogora ũcio? Thogora ndũrĩ ũragũithio tondũ tũrambĩte kũhĩahĩa hanini rĩ tũracokia mahĩa ithuĩ. Thogora ndũgũithĩtio no harĩa ũrĩ no baida ĩ mwena witũ hanini. Ĩĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe wa atwarithia a boda boda o haha thitĩnji-inĩ ĩno ya Chic Park gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru wa Mbui, tũkorwo tũkĩigua nao. Rũhonge rwa boda boda nĩ rũmwe rwa honge iria ciakorirwo ikĩarahũka na njĩra nene kuma hĩndĩ ya thirikari ya mũtigairĩ president wa gatatũ Mwai wa Kĩbakĩ, na rũgĩkorwo rũkĩandĩka makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩhutio na njĩra nene nĩ thũgũrĩ ya maguta rĩrĩa yahutio, na andũ aya no macoka mainũka magĩkoragwo makĩhutio ona nĩ thogora wa thitima, kuona no magĩikaraga mĩciĩ ĩkĩrĩ na thitima, na koguo nĩ amwe a arĩa makĩhutĩtio nĩ wonjoria. Tũigue kuma kũrĩ o thogora wa maguta ndagĩka-inĩ ĩno ũmũtwarithĩtie atĩa biacara-inĩ ĩno ya ũkui wa bodaboda. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Thuo wa Kung'ũ kumaga mũciĩ wa Naikuru taũni. Niĩ hakwa reke nyambe njarie ũhoro wĩgiĩ maguta. Maguta hau tũkinyĩirio reke tuge nĩ mokĩte wega biũ. Mbere ĩyo nĩ ũngĩrekĩria maguta rita ĩmwe ũgakora maracokia na 100 igũrũ kana rĩngĩ 200 igũrũ, no thaa ici wĩkĩrĩte maguta ma ciringi 200 kwaria marobati nĩ ũrakora he kanyamũ ũratigĩrio kega. Niĩ kwaria ma akinyĩire hau akinyĩire he sawa. Hihi customer cianyu nĩ irakinya bei ndagĩka-inĩ? Customer gwa thaa ici rĩ, gwa thaa ici nĩ cira yes ciĩ sawa tondũ no cirarũmĩrĩire harĩa cirarũgamĩire noho irũgamĩire, no nĩ raigua bado ciratwĩra rĩu maguta nĩ mũragũithĩirio mũgwĩka atĩa na inyuĩ, tũkamera tũkũmathondeka angĩgũithia rĩngĩ rĩmwe rĩ no tũmagũithĩrie ona ithuĩ hanini rĩu. Ĩni maũndũ me sawa. Gathitima nako wainũka kũrĩa mũciĩ kahana atĩa, na hihi woni wa mbeca ũrĩa ũronaga mbere ĩyo kana mbere ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ũkĩringithania na thaa ici, kĩondo kĩu nĩ gĩtingiaru kana no kĩihũrĩrĩire o harĩa kĩarĩ? Reke tuge mbere ĩyo maingĩra obici-inĩ rĩ maũndũ matirarĩ mega, ti tokeni ĩyo ti maguta, maũndũ mothe mararĩ maritũ, no kwa ihinda rĩrĩ ta kwanza ta mweri ũyũ ũmwe wa mũico rĩ maũndũ nĩ magĩrĩte mũno. Thitima ĩyo wekĩra nĩ ĩramũtigĩria no ngorwo nĩ ta mũthenya ũngĩ kana thikũ ingĩ igĩrĩ mbere, no mbere ĩyo kũrarĩ kũũru. Thaa ici reke tuge maũndũ me sawa. Ĩni. Wambui, nĩguo maũndũ magĩthiĩte na mbere tũkorwo tũkĩnyitana na mũikari ũngĩ ũmwe gũkũ Naikuru tũigue ũkĩanjia na marĩtwa na ngarama ya ũtũũro ĩkĩhana atĩa. Wona waingĩra na gĩkabũ gĩaku thĩinĩ wa matuka ma supermarket, gatuka kanyamũ karĩa ũrakĩgũra nĩ karahota kũigana andũ aku kana kũrathiĩ atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Bernard Kuria na ndĩ mũkui wa nduthi gũkũ mwena wa Naikuru. Gũkũ nĩkuo thũkũmagĩra, no mũikarĩre yani mũtũrĩre thaa ici ona ndũrahota kweretheka tondũ ona tũbega tũrĩa mũndũ arathũkũma ĩ ona supermarket ndũngĩingĩra, no ũkuire no ũthire tũtuka-inĩ tũtũ twa na gũkũ mĩtaa-inĩ ũhote kũgũra kamũtu onokorwo nĩ kiro na tũmatharũ onokorwo nĩ ta twa bote na tũmaguta twa gũthima tũrĩa twa ATM na karia onokorwo nĩ karĩa ka ATM tondũ ũthũkũmĩte mbeca nyingĩ mũno no ũthũkũmire ta ciringi ta 500. 500 nĩmo nyũmba nĩmo yani mũtũrĩre waku wothe wĩ ciringi iria 500. Rĩu mũtũrĩre thaa ici ĩ tiga thirikari ĩingĩrĩire ĩcokie maguta o harĩa marĩ makinye ta ciringi ta 150 kana 130 baĩ nĩgetha mũndũ ahote gwĩteithia ĩ. Thaa ici maũndũ ti mega na thirikari yarega kũingĩrĩra ĩ andũ arĩa nĩkĩo ũrona anake a boda boda aingĩ nĩ maratigana na wĩra wa ũkui, mũndũ akaingĩrĩra wĩra-inĩ wa kũiya tondũ rĩngĩ nĩ ekũhota gũthiĩ akaiya mũndũ akona kĩndũ. Rĩu thirikari ĩngĩrega gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩmaguta nĩgetha mũndũ ũrĩa wa thĩ ahote gũkĩrio, tondũ gũkĩria mũndũ wa thĩ ndũngĩhota gũka ũmũhe mbia nĩgetha ũkĩre, no ũngĩhota gũkorwo ũkĩrora wĩra ũrĩa araruta nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmũkĩria na ahote gũkorwo akĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Tondũ thaa ici warora okorwo nĩ imwana cia boda boda iria nini iria nini nĩ iroka, mũndũ ũcio ena target yake ya gũkorwo ena mbeca cikũhota kũmũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere ĩ aga ĩ akaingĩrĩra ũhoro-inĩ wa kũiya. Rĩu thirikari ĩngĩrega kũrora ũguo ĩ nĩ ĩkũruci mwana nyingĩ mũno. Nĩ ngatho no woni wa aikari a Naikuru, no ĩndĩ nacio honge cia ũgitĩri toguo mwario ũcio wa ndagĩka ĩyo agĩkorwo agĩtarĩria Nacio iragĩtwĩra gũkorwo gũtarĩ na mbeca tiguo watho ũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũkĩingĩrĩra wĩkinaĩ, kuona kũhũgũkĩra wĩkinaĩ naguo nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩng'ethanĩra na watho. Na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno Robert wa Maina. No kĩririkanie andũ a Naikuru atĩ ona mũtũrĩre wakĩambatĩra, hihi tũkĩmenyanĩrĩre tũtigakĩhũgũkĩre maũndũ megũgĩtũikia thĩna-inĩ. Na tũgũcoka harĩ mĩario tuma nayo hau kabere, na nĩ wakorwo nĩ ũkorirwo ũgĩtwĩra atĩ we hakinyire handũ ũgĩthiĩ ũkĩoya rũni nĩgetha ũhote gũtigĩrĩra atĩ biacara yaku rĩ nĩ ĩrahota gwĩtindĩka. Tũkĩingĩra hau ha marũni rĩ, mabengi nĩ tuonete makĩongerera interest ya marũni macio, na ũndũ ũyũ ndũgwĩciria nĩ ũkũhatĩrĩria makĩria onjoria? Ũndũ ũyũ ũgakorwo atĩ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ ona angĩkorwo dola nĩ yagwo na ũngĩkorwo maguta nĩ maikũrũka rĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũyũ no aremwo nĩ gũikũrũkia thogora wa indo ciake nĩ tondũ wa rũni rũrũ oya. Ĩ nĩ ũhoro wa ma, andũ arĩa mena marũni, mweri ũyũ andũ makoretwo makĩ receive kĩrĩa SMS, mũndũ akĩrwo kumania mũthenya mũna. Ngwĩciria notice nyingĩ iraheanwo kuma mweri 1 mweri wa 5, atĩ ũkerwo rũni rwaku interest rate kana base rate nĩ yongererwo. Na bengi ireka ũguo nĩkĩ? Bengi ireka ũguo tondũ bengi ikoragwo igĩcindana na thirikari gwetha deposit. Thirikari, tondũ o wiki ĩkoragwo thoko-inĩ ĩgĩkomba mbeca na njĩra ya treasury bills. Every week thirikari ĩkoragwo ĩgĩkomba birioni 24, na depending na ũrĩa andũ ma submit BT ciao, rĩmwe na thirikari nĩ yoyaga mbeca nyingĩ. Rĩu bengi igekora atĩ tondũ bengi itirĩ mbeca ciao, thirikari itirĩ mbeca ciao, kwoguo thirikari angĩkorwo ĩna appetite nene mũno ya gũkomba, na thirikari nĩ ĩraheana rate njega. Last week thirikari ĩraheanaga 16% on average, harĩ 16% on average mwaka mũgima. Koguo nĩgetha bengi yone mbeca cia Wambui na cia Wainaina na cia Mũriũki na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ĩgwĩka atĩa? No mwaka ĩheane interest rate ya igũrũ. Na nacio bengi tondũ ci biacara-inĩ rĩ, na irutaga wĩra wa intermediation, bengi cioyaga mbeca kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna savings nyingĩ na ndarenda gũcitũmĩra, ikamũhe interest njega, nacio igetha andũ a biacara na andũ arĩa andĩke makaheo personal loans. Koguo no mũhaka cigekĩra margin nene. Koguo mũndũ ũrĩa ũrarĩ na rũni rĩ, ũrĩa mathabu marĩa ekĩte, nĩ tuge mũndũ akombete 500,000, na hĩndĩ ĩyo profit margin yake rĩ, rĩngĩ yamũtigagĩria 15%. Rĩrĩa bengi yongerera interest rĩngĩ na point 3 rĩ, rũni wakombete na 18 rwathiĩ 22 rĩ, margin ya mũndũ ũyũ wa biacara nĩ yanyiha. Na ririkana, Wambui, rũni rũrĩhagwo kuma baida ĩrĩa mũndũ arona. Koguo makambuni maya kana andĩkani rĩ, baida yao nĩ yanyiha. Baida yao yanyiha, makambuni megwĩka atĩa? Mekũnyihia aruti a wĩra, o ta ũrĩa printer ũyũ wĩ studio atwĩra. Na nĩkĩo ngwĩciria nĩkĩo ũrona KRA, ũrĩa njugire, pay as you earn, mbeca iria irĩhagwo nĩ aruti a wĩra irathiĩ igwĩte, tondũ thitima na ũritũhu wa gwĩka biacara wongerereka rĩ, cost of doing business yongerereka rĩ, profit margin ya andũ a biacara ĩnyihe. Na andũ a biacara tondũ matirĩ ini charity rĩ, no mũhaka mathondeke baida rĩ, ma cost ĩrĩa ĩkoragwo ĩ raithi mũno kũnyihia ya mũndũ wa biacara nĩ kũnyihia aruti a wĩra. Ongorwo ũrarĩ na gatuka ka welding, ũrarĩ na welders atatũ, ũkanyihia ũgatigia na ũmwe. Andũ aya a kibikibi rĩ, rĩrĩa ndora ĩrarĩ igũrũ mũno rĩ, kibikibi kũrehe Kenya irakoragwo cina goro, koguo importation ya kibikibi ĩranyiha mũno. Koguo mũndũ ũrandĩkĩte andũ a nduthi ta 10, tondũ ararĩ na nduthi 10 rĩ, ciathũka nĩ araremirwo nĩ kũ replace. Koguo andũ arĩa mandĩkĩtwo nduthi, na ũngĩnũti wa mbũi ona nginya itũra rĩa gwitũ, nduthi iria ci barabara nĩ irathiĩ inyihĩte, tondũ nginya kũgũra nduthi nĩ kũgĩte goro na spare parts gũkagĩa goro. Koguo rĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo makanyiha na ũtonga wa bũrũri ũkanyiha. Twaya gũkorwo nĩkĩo hihi tũrakora nĩ ũrakora kũrĩ na nduka nyingĩ mũno ihingĩtwo mataũni-inĩ, ihingĩtwo na icagi-inĩ nĩ tondũ wa kwaga wĩra. Kau rĩu nĩko gatũrũ ka ũhoro. Rĩu koguo rĩrĩa tũrerwo uchumi nĩ wagĩrĩte, atĩ maũndũ nĩ mega, twanjĩrĩrie kũrũhia rĩ, wagĩrĩirwo nĩ matũra marĩa ũkoragwo rĩ, kana street iria ũgeraga. Ta rĩu Wambui gũkũ taũni ũngĩthiĩ Tom Mboya Street rĩ, exhibition, wathiĩ nyũmba iria ũrakoraga ci nyingĩ ikĩruta wĩra rĩ, nyingĩ ũrakora ihingĩtwo. Ongorwo nĩ matũra mangĩ ũgakora nduka nyingĩ nĩ ihingĩtwo, tondũ angĩkorwo agũri na nĩo customers matirĩ na mbeca cia kũgũra rĩ, o ta ũrĩa twĩrirwo printing ĩkoragwo na supply chain nene mũno. Thirikari nĩ yacererwo. Heane example ĩrĩa ĩkwarĩtio nĩ mũhũri wa biacara ũyũ twĩ nake. Thirikari nĩ yacererwo gũtũma capitation. Yona tũtikĩũĩ thukuru irahingirwo tene tondũ capitation ndĩtũmĩtwo. Na thukuru ĩno nĩ ĩgũraga mbembe, ĩkagũra mboco, ĩkagũra mũtu, ĩkagũra matharũ, ĩkagũra iria kũrĩ andũ nĩgetha ĩhote gũcabu ciana. Rĩu nĩ kuonania atĩa ahũri a biacara, mũndũ ũrĩa ũraigĩte gatuka itũra-inĩ rĩkuhĩrĩirie secondary school, a day school, na nĩ arega kũrĩhwo, egwĩka atĩa? Ongorwo nĩwe ũrathĩagĩra thukuru mbembe rĩ, akanyihia aruti a wĩra. Koguo rĩrĩa tũrauga uchumi nĩ mwega rĩ, ũkeyũria gatũra kau kanyu rĩ, nĩ ũrona nduka nĩ irathiĩ na mbere o kũhingũrwo? Na ndauga for example niĩ gwitũ nĩ nyonete nduthi nĩ inyihĩte, andũ aingĩ amwe nĩ marũgamĩtie matatũ, nginya ona andũ arĩa mararĩma ũrona matinga maingĩ ũrĩa ũngĩra expectire makorwo makĩrĩma rita rĩrĩ rĩa mahanda rĩ, ũrona mũndũ arauga hĩ, rita rĩrĩ gũtirĩ na wĩra, tondũ ndũngĩta itinga rĩkũrĩmĩre angĩkorwo ndũrĩ na mbeca. O hanini tu, ndenda tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa ona thengia wa thogora wa betũrũ na ndithũrũ gũkorwo ĩcokete thĩ, onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u na Kajiado ya rũgongo matarĩirie thogora wa kũrehe mũrigo thoko-inĩ ndũrĩ ũraikũrũka, na amwe a arĩa marutaga wĩra ũyũ wa kũrehe mũrigo makiuga kuona gũkũ bũrũri-inĩ kũrakoretwo gũtarĩ na irio cia kũigana, maragĩraga mĩrigo yao bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. No na kũrĩ o ũguo, makiu marauga ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria nĩ wambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria ũkĩringithania na ihinda rĩa mĩeri ta 3 mĩhĩtũku. Nao marĩ na matanya atĩ mũtũrĩre nĩ ũgũcokereria ta na hau kabere. Na rĩu tũigue Wacuka wa Kĩarie kuma kau Kajiado. Cia mwanya ngakwamũkĩra ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Ngong'u, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na kũrĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria gũkũ matũtarĩrie hihi kũgwa gwa thogora wa maguta gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ wonjoria wao wa o mũthenya. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a arĩa makoretwo makĩreherwo indo kũhũthĩra rori na iria cikoretwo cikĩhũthĩra maguta, na nĩ megũtũtarĩria hihi thogora nĩ wĩikũrũkĩte kana hihi nĩ wambatĩrĩte. Ũgũtwanjĩria na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre hihi wonjoria ũkoretwo ũhana atĩa. Marĩtwa twĩtagwo Maina wa Muya, ndĩ mwonjoria thoko ĩno ya Ngong'u. Ndĩ mwonjoria thoko ya Ngong'u na nyendagia waru na vegetables ici ingĩ, itũngũrũ na hoho na ndania. Thogora wa maguta nĩ ũgũteithia indo igũagũe thogora, tondũ irarĩ na thogora wa igũrũ mũno. Mĩeri ta 3 mĩthiru ũguo indo irarĩ na thogora wa igũrũ mũno, customer citũ nĩ irakayaga mũno nĩ ũndũ wa thogora. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgũa gwa thogora wa maguta, hihi mĩrigo yaku ĩkĩrutĩrwo mũgũnda-inĩ ũracũngagĩrĩrio kũrĩha mbeca cigana, na ihinda rĩrĩ ũrarĩha mbeca cigana atĩa? Icio ũringana na thogora wa maguta, tondũ ũgwĩte na ciringi 10, tondũ nĩ ndithũrũ tũhũthĩraga mũno mwena wa rori. Ene ngari matirĩ maragũithia, no marauga ingĩkinya ciringi 15 he rita kana 20, no magũithie na ciringi 100 he ngũnia. Francis Ngugi, na ũhoro wa maguta rĩ, ũhoro wa maguta koguo nĩ ũtũteithĩtie hanini, tondũ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno mbere-inĩ thĩinĩ wa transport, tondũ akorwo nĩ ta maguta ndĩrekĩra 2010 no rĩu nĩ 11 na kĩndũ. Rĩu no nĩ yatũteithia ũhoro wa gũthiĩ mbere, ũmenye mĩrigo ndĩrauma gũkũ, ĩrauma ĩngĩ Tanzania, ĩngĩ Meru, na tondũ wa drought ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na ũmenye ta rĩu mbere-inĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna maya marĩ kuo na uchumi ũrĩa warĩ kuo mwene. Rĩu ũmenye thaa ici ta rĩu ona nĩ wahota kwendia kĩndũ wega tondũ ũmenye akorwo nĩ maguta rĩu kũringana na ũguo magwĩte nĩ ũrona indo ta rĩu no ngĩrora thoko nĩ ũrona thoko nĩ ihũrĩte indo kũringana na ũrĩa kũhana. Mbere kwarĩ na drought, no rĩu mbura yaura rĩ, indo nĩ ironeka. Na ngwĩciria kũngĩthiĩ ũguo kana mũgũthiĩ ũguo maguta mathiĩ magwĩte ũguo no gũthiĩ gũkĩagĩraga tondũ ũndũ ndwagĩraga oro rĩmwe, ũthiaga o kahora o kahora ũkĩagĩra. Transport ta rĩu kuga kuma gũthiĩ Tanzania maguta ngari nĩ iranyua maingĩ mũno, no tondũ nĩ maragũithĩirio rĩ, in fact ciringi icio igwĩte nĩ irateithia mũndũ tondũ ĩyo nĩyo baida yaku ĩrĩa watigĩrwo. Rĩu nĩ wahota gũka kũndira na indo tondũ indo gũtirarĩ. Ũguo rĩ, korwo no tũthiĩte o ũguo kahora o kahora o kahora rĩ, ngwĩciria no kwagĩre. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ kana Joy Serious na ndutagĩra wĩra thoko ya Ngong. Na ingĩaria ũhoro wa wonjoria, ũhoro wa maguta, ithuĩ tũtirona ngũrani tondũ tũtarĩhĩra mĩrigo o ũrĩa tũtũrĩte tũrĩhĩire. Ta rĩu tũkĩruta mũcere Mwea, o ũrĩa ndĩhaga noguo ndĩhaga, na nĩgetha matuongerere nĩ matwĩrire maguta nĩ mongererwo, no matirĩ magĩtũgũithĩrie nginya mbei, tũrĩhagĩra mĩrigo o ũrĩa twarĩhagĩra. Matanya maitũ nĩ kuona o ũguo tũrarĩhio, hingo ĩyo twarĩhaga mĩrigo maguta matongereirwo, tũgũithagũithĩrio mbei ya gũkuĩrwo mĩrigo. Arabu no ũrĩa tũrona ta indo ta cereals ici nyendagia nĩ igũagũĩte, no nginya maguta tũtirĩ tũragũithĩrio. Tũtirĩ tũragũithĩrio mĩrigo yani gũkuĩrwo. Acio nĩ amwe a onjoria arĩa makoretwo makĩonjorithĩria thoko-inĩ ĩno ya Ngong, na nĩ wakĩigua kũgũa gwa thogora wa maguta ũrĩa gũkoretwo hihi gũgĩcũngĩrĩria biacara yao gũkorwo ĩhana. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mohoro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ngong, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie, na nĩ wakĩigua ona aikari a kaunti ya Kajiado onao no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ tondũ wa thogora wa indo na kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa kũhũra biacara. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtwara mwaro kũrĩ Mũriũki wa Mũcoki, tũigue nao marĩ na marĩkũ magũtwĩra. Thengi mũno Wambui wa Macharia mwena ũcio, na nĩ gũgĩtwara kũrĩa gũtũtwara kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Mwena ũyũ tũkĩrĩ na mwonjoria Purity wa Ngeci Mũrĩithi ũrĩa ũrĩ biacara-inĩ ya ũcabithia wa indo. Na Purity, harĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo, tondũ ũhoro wĩgiĩ ngombo kana ngombo nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria kũhũra onjoria anini njeki. Ũhoro wĩgiĩ ngombo mũkoretwo mũkĩrũmbũyania na ũhoro ũcio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Rĩu harĩa tũkinyĩte ndũngĩricio gũthiĩ gũkomba mbeca bengi tondũ no ũrĩa ũngĩũka ũtahwo, tondũ biacara ĩ thĩ. Na nĩguo ngwĩrie Mr. Mũcoki, na nĩ ndacokera maita maingĩ, o ũrĩa cukuru ciaimirwo mbeca noguo printing industry yathũkire. Tũtingĩricio, no tene twakombaga mbeca, rĩrĩa wathiaga no kuoya mbeca, ona ũgakora ona ndwamenyaga kana nĩ ũrĩkirie kũrĩha, wakoraga ũkĩoya statement warĩkirie kũrĩha rũni, no rĩu ndũngĩricio kuoya rũni, nĩ ũgũtahwo na nĩ ũgũkora wĩ mũthĩni biũ. Ũkoretwo thĩinĩ wa biacara ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 20 toguo tũtarĩirie, ũrauga rĩera rĩa kũhũra wonjoria nĩ iritũ ihinda rĩrĩ, na ũkoretwo biacara-inĩ ĩyo atĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 20? Mĩaka ĩyo ti mĩnini. Ti mĩnini, nĩ mĩingĩ, no nĩ rĩu rĩngĩ kĩrĩa ũreka nĩ ka profit nĩ kanini. Maũndũ marĩa ndekaga hĩndĩ ĩyo tene rĩ magathiĩ macokete thĩ. Maũndũ marĩa ndekaga mĩaka 10 marĩ mega gũkĩra marĩa ndĩreka rĩu. Rĩu haha no kũnyitĩrĩra tondũ wĩna aruti a wĩra, ndũhinga kambuni uge atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩma, wahinga aruti a wĩra megũthiĩ kũ? Rĩu mũikaraga mũthũkũme kĩndũ kĩnyita mũteithanie, ĩndĩ ta gũteithania, tondũ ndũmarekereria. Chairman wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri Mheshimiwa Ndindi Nyoro harĩ mĩario akoretwo akĩarĩria igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ na rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthikĩrĩrie mĩario ya chairman wa kamĩtĩ ya budget tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Mimi nataka nishukuru the policies rais wetu alikuja nazo. Vile tuliingia akasema kama ni subsidy iende kwa mkulima. Kama ni uchumi, we build the base, not the roof. When you build the base, it is sustainable. Na ndio maana mnaona ukiangalia uchumi wa Kenya unaenda juu 5.6%. This year tunatarajia itakuwa 5.7%, higher than China. Ukiangalia inflation is coming down, which is a good thing kwa sababu bei ya bidhaa inakuja chini. Ũcio nĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget akĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyita itemi harĩ gũikũrũkia imwe cia indo iria ikoretwo ikĩhũthĩka, no mũno makĩria nĩ arĩmi. Mũrĩ ta onjoria tondũ na inyuĩ mũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya rĩ, Nĩ mũkoretwo na subsidies kana kũrĩ kũndũ thirikari ĩmũgũithĩirie imwe cia indo iria mũhũthagĩra ona inyuĩ mũgĩcangĩra harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri? Niĩ ona ndigwĩciria thirikari nĩ kana nĩ kũrĩ andũ ta printer. Toguo ndaigua Ndindi Nyoro harĩa, mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩaria, ndirĩ ndaigua mũmbunge ũrarũgama akaria ũhoro wa printing, akaria ũhoro wa andũ arĩa mendagia stationery, akaria ũhoro wa uniform. Ithuĩ ndigwĩciria ona nĩ tũĩkaine. Na nĩ tũcangagĩra mũno, na ũmenye ũrĩmi nĩ ũtegemeaga na mbura, no wĩra witũ tũrutaga 24/7, mahinda mothe. Ĩĩ, no tũtihũragwo njeki atĩ nĩ twagũithĩrio kĩndũ. Ĩĩ. Mũrĩ mwageria gũikia mwario wanyu hihi kũrĩ atongoria ta aya? Ta rĩu kwĩ mũthenya mheshimiwa Ndindi Nyoro rĩga gũkorwo akĩnyitwo ũgeni arĩ ta mũgeni wa gĩtĩo onjoria Nyamakĩma magĩtabania mahoya ma gũcokia ngatho nĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩkoretwo ĩikaire. Mũrĩ mwageria hihi kũmwetha na njĩra oro yothe mũgerie gũikia makaya manyu igũrũ rĩa ndeto ta ici? Tũtirĩ twageria, no ngwĩciria nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra rĩ, mũkaga thayũ, mathĩna nga maingĩha, mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ĩĩ, no kona gũtirĩ mũndũ ũratwĩciria. Ĩĩ. Thank you mũno, Purity. Nawe tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Ndũmĩrĩri nĩ tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra gũkũ studio. Harĩ mũndũ ũrauga, ici nĩ ndũmĩrĩri cia namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. Harĩ mũndũ ũrauga no twende kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩkandĩka mbiru ciao ũrĩa mandĩkaga oro tene ũrĩa tũcitũmĩrĩte, nĩgetha tũkamenya thogora wagwa rĩ wagwa kana waikũrũka na gĩkĩro kĩigana atĩa. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga haha, thogora wa maguta, tũrenda maguta macoke harĩa marĩ kũrĩa twagũraga rita ĩmwe ya maguta ciringi 154. Mũndũ ũngĩ ũrauga kuma ira, andĩkĩte na gĩthweri, nĩ arauga kuma ira makoretwo nduma-inĩ mwena wa Gacoirĩ Nyandũma. Arauga ona thogora wa thitima ũkĩgũaga, tũrenda thitima ĩyo twarĩhĩra tũkamĩhũthĩra, ti thitima ikora na no tũrarĩha. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga etagwo Toma, arauga gũtirĩ ũgarũrũku tuonete gũkinya rĩu, nĩ ithiĩ na mbere na kũgwa nĩgetha tuone ũgarũrũku ũcio. Aha, mũndũ ũngĩ ũrauga haha, kambuni ya Kenya Power nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgũithia, nĩ tũgeretie kũhũgũkĩra ũhoro wĩgiĩ solar, no ningĩ nacio solar ciĩna goro mũno na mawatho marĩa mahagĩkĩirwo arĩa marekĩra solar ici mĩciĩ-inĩ itũ. Twamba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte, wona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ wonjoria. Ndũmĩrĩri no tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathoni arauga thitima nĩ ikũrũkĩte, twetereire mũthia wa mweri ũkinye tuone kana nĩ gũkorwo ikũrũkĩte. Mwaniki Seth nake arauga reke tweterere tuone kana nĩ tũkũigua ũgarũrũku. Isaac Ngono Gĩthiomi nake arauga niĩ ndirĩ ndĩrona ũgarũrũku, no reke njeterere mũthia wa mweri. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria na Purity. Tũkĩrĩkĩrĩria mũkĩro ũyũ wa studio, nĩkĩ thirikari ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩteithia, ĩkĩmũteithia inyuĩ onjoria ya gũcabithia gatagatĩ ka onjoria arĩa angĩ tũngĩta anini gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha mahote kwĩyũkĩrĩria, nayo thirikari ĩteithĩke, tondũ aya mokĩra nĩ mekũrĩha igoti makĩria, thirikari nayo yone mbeca cia gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere? Niĩ ũrĩa ingĩenda thirikari ĩke nĩ ĩcokerie arimũ mbeca. Arimũ macokerio mbeca, tũrĩ printers aingĩ mũno, rĩngĩ mũndũ nĩ agũ cukuru ithano ithano na akaiganĩra, no mbeca ciaheo andũ atano atĩ nĩo matwara mabuku cukuru, tunaumia wengi sana. Gwakorwo na few billion, 2 billionaires ama 3 or 4 na thĩni mũno na gũkũ thĩ ko mbeca no icokio cukuru. Mbeca icio nĩ iteithagia andũ aingĩ mũno, ngwĩria Mr. Mũcoki, tondũ cikinyagĩra kinya mũndũ ũrĩa ũkuaga mĩrigo. Kũrĩ andũ marokaga taũni matirĩ wĩra ũngĩ metereire, metereire ũheo kawĩra nĩ mwarimũ, ekĩra mkokoteni athiĩ atũme, na wainya nĩ ũkũmũrĩha mbeca. Ona andũ aya mathiaga rĩngĩ kũu printing-inĩ makĩendagia rĩngĩ cai, marigũ, nĩ mathũkũmaga. No rĩrĩa twakorwo tũtirĩ na mbeca, andũ aya tũkamera mainũke a wĩra, ona andũ aya marigũ mendagia mationaga wĩra. Koguo nĩ cukuru cingĩneo mbeca ciĩgũragĩra material, no tũteithĩke mũno. Tũngĩenda ithuĩ gũteithio na njĩra ĩyo peke yake, macokerio mbeca, ithuĩ gũkũ thĩ nĩ tũkwĩbanga. Matigatũhe mbeca ithuĩ, no arimũ matũgũragĩre indo ta tene, matige kũgũragĩra andũ amwe. Harĩ Tũcokio harĩa ha kĩama, tondũ mũtaaramu witũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ augire harĩa nĩ hakorwo harĩ haritũ mũno mwonjoria arĩ wiki gũkorwo agĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. Hau hagũkorwo na ngwatanĩro, hau naho mũgũtindĩkana naho atĩa? Hau hena challenge, tondũ rĩngĩ meeting tũkoragwo kũrĩa andũ amwe anene marĩ igũrũ mũno na angĩ me thĩ mũno, nona rĩu kũnyitana mũke hamwe, ngwĩciria nyonaga ĩyo nĩyo challenge, tondũ na mwathiĩ mwaria ũhoro wa thogora, nĩ mũgũikara thĩ na mwaria ũhoro wa thogora na mwaria mũkwendia indo cianyu, no mũgĩkinya wĩra-inĩ ũgakora bei nĩ ĩcenjirie, tondũ kũrĩ mũndũ wĩna rũni arenda kũrĩha, kwĩ mũndũ wĩna mwana cukuru arenda gũcokia cukuru. Changamoto rĩu ta icio, tondũ nĩ ona nĩ ndĩ twaga kũnyitana nĩkĩ. Rĩu tũrĩ aingĩ mũno na nĩ tũteithagia thirikari handũ hanene mũno, no nĩ tũremagwo nĩ kũ na nĩho hihi tũkĩhũragĩrwo tondũ tũtiũĩkaine. Toguo mheshimiwa Ndindi Nyoro aria ũhoro wa arĩmi, nĩguo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ warũgama akaria ũhoro wa printers, stationery, andũ a uniform. Ithuĩ tũkoragwo tũhana tũtiũĩkaine. Thengiũ mũno. Reka twĩhoke nĩ megũthikagĩrĩria, nĩ makoretwo makĩrorera uga waku, nĩ megũkorwo magĩkinyũkia ikinya na inyuĩ mũthiĩ na mbere na kũmetha. Tũkũmetha. Thengiũ mũno, asante sana. Ũcio nĩ mwonjoria tuma nake Purity Wangeci wa Mũrĩithi. Ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, no mbere ya ngũikĩtie kũrĩ Wambui wa Macharia rĩ, harĩ mĩario President William Ruto erĩga kwaria igũrũ rĩgiĩ ũtonga wa bũrũri. Imefika 160, saa hii iko hapa 120 something, na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale. Mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today, because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. Mwono nĩ waku, Wambui, mwena ũcio. Nĩ waigua mĩario ya President William Ruto agĩkĩaria ũhoro wa ndora. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona ĩkĩambatĩra ĩgacoka ĩgaikũrũka, ĩraikũrũkĩte nginya hakuhĩ ciringi 126. Rĩu ningĩ nĩ yambĩrĩirie kwambata. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ũtũthererie nĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ nũ ũthondekaga? Nĩ mũndũ ũthondekaga atĩ maguta maikũrũke, ndora ikũrũke? Tondũ maũndũ maya mothe rĩ, tũrona makĩhanĩka mothe hamwe, na hihi ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, gũkorwo ndora ĩkĩonekana ĩgĩikara ĩkĩambataga ĩgĩikũrũka rĩ, nĩ kuga atĩa harĩ bũrũri? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Mĩario ya His Excellency the President William Ruto, gũcokia kĩũria kĩu nĩ kĩhũthũ mũno. Ingĩcoka mĩario arĩtie Dithemba, rĩrĩa ndora yambatĩrĩte kwambatĩra na maguta nĩ mambatagĩra, augire arĩ mũcemanio-inĩ akiuga, "Msinipigie makoti makofi, me I'm not a magician. There is international prices." Rĩu ta ũrĩa kũra happen Middle East, na gũkagĩa na thĩna atĩ meri itiragerera Red Sea, the Suez Canal, cirabocwo kũgerera gũcoka South Africa, Cape Town. Ĩyo nĩ ĩra affect ũrĩa tũ exportaga indo na ũrĩa tũ importaga indo. Koguo thirikari ndĩagĩrĩirwo gũciki credit nĩ tondũ ndora nĩ yagũa kana maguta nĩ mambatĩra, tondũ price ya ndora na price ya maguta ĩditamainagwo nĩ forces cia market, demand and supply. Ta rĩu tondũ nĩ tũragĩcelebrataga na tũrerĩtwo nginya ona ndora nĩ gũkinya kĩrĩa ciringi 115 rĩ, ithe tũtironire kuma last week ningĩ ciringi nĩ yanjĩrĩirie gũtuĩka weaker, ndora nĩ yanjĩrĩirie gũtuĩka strong. Rĩu ndikĩũĩ tũkwĩrwo atĩa. Na maguta, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũra happen, thĩ yothe ĩranyitĩrĩire mara na ngundi Israel na Iran itikae kũrũa, tondũ Iran nĩ producaga maguta maingĩ mũno. Koguo ũhoro wa bei ya maguta na ũhoro wa the price of the dollar, it is beyond any Kenyan, including the president. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na credit. Rĩu harĩ andũ a biacara rĩ, ũhoro ũyũ ũkoiga atĩa, ũramĩki ũhoro wa kwĩbanga very difficult, tondũ rĩu ta rĩu andũ arĩa mararehete indo atĩ rĩrĩa ndora ĩrarĩ 160, andũ acio ta imagine magĩcompete na andũ arĩa mararehire indo at 130, na ndũngĩendia indo at a loss. Ta imagine rĩu andũ arĩa mareka planning ya mwaka ũyũ. Maũndũ macio nĩ maritũ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ predict gũgaikara atĩa, na mũndũ wothe wa biacara endaga predictability, atĩ ngĩbanga budget ya mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũroka rĩ. Ndora rĩ, ĩgakorwo ĩ range ĩno, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Maguta rĩ, magakorwo mahana ũũ, tondũ maguta, bei ya maguta nĩ one of the major cost ĩdrivaga kĩrĩa cost of production, na cost of production nĩ drivaga the final price ya kĩrĩa ũkwendia. Koguo harĩ ithuĩ andũ a biacara, ũhoro wa planning ũtuĩkĩte mũritũ mũno. Actually, rĩu ona mũndũ ararigwo rĩu nĩ gũgĩtani kwĩ magic kana nĩ kĩ, you can't tell. Thĩna ũcio ũngĩ wa mũico wa andũ a biacara nĩ atĩ nginya ona magoti matuĩkĩte so unpredictable, ndũngĩhota kũ-plan. Koguo thirikari ĩngĩhota gwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩhota gwĩka ũhoro wa ndora, tondũ that is beyond the government. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na credit, o ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na credit, tondũ mbura nĩ ĩroira. Mbura yaura, nyanya ciagĩa raithi rĩ, no wagĩrĩirwo nĩ kwĩgũtha gĩthũri atĩ nyanya nĩ iragũire, tondũ kĩrĩa the plan is working, we are making the right decision. That's a lie. Koguo rĩ, harĩ ahũri a biacara rĩ, tũngĩenda thirikari ĩke atĩa? Thirikari harĩ kĩndũ kĩmwe ĩngĩteithia mũndũ wa biacara. Thirikari no ĩgũithie magoti nĩgetha bei ya thitima ĩgwe na bei ya maguta ĩgwe, nĩgetha Kenya ĩtuĩke competitive. No rĩu tũrona thirikari ĩreka atĩa? Thirikari no magoti ĩrongerera. Na kĩũria kĩa mũico, na ĩno nĩyo advice ĩrĩa ingĩhe mũruti wa biacara wothe, o ta ũrĩa njugire, thirikari ndĩndiraga na mũndũ individual. Rĩrĩa kwagĩa na public participation, for heaven's sake, atendi mĩcemanio nĩgetha mũgambo waku wĩiguĩkwo. Ta rĩu ndiũĩ nĩ andũ aigana moĩ atĩ kũrĩ bill ĩrathiĩ through public participation, na ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkĩmakia andũ a biacara na arĩa kwanja andũ a payslip. Harĩ draft Workers Injury Compensation Bill 2024 ĩrathiĩ public participation, nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na public participation ĩkarĩka mweri 30, na proposal ĩrĩa ĩho, gĩkĩ nĩkĩo kĩmakania, nĩ atĩ kũrendwo gũthondekwo bandi ya andũ arĩa magĩa na mĩtino me wĩra-inĩ rĩ, makompensatagwo kuma bandi ĩyo. Mbeca cia bandi ĩyo ĩrauma kũ? Nĩ 1% ya mũcara waku. Koguo thirikari ndĩrarĩkania nawe, Wambũi. Ithe ndũrakĩigua housing levy? Ithe gũtikĩrĩ na NHIF? Ithe rĩu ndĩragĩtwo karĩtwa kangĩ? Ithe ndĩracenjirio rĩtwa? Kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ riko, ĩyo ndagweta, Workers Injury Compensation Bill 2024, 1% of your gross pay ĩgũthondeka bandi. Kĩũria kĩnene, na haha nĩho ingĩra ateti matige gũtũkua ũrĩa Gathoni wa Mũcomba araugire, matige gũtũkua ũmbĩmbĩ. Nĩ kũrĩ insurance ya WIBA, Workmen Compensation Insurance. Nĩkĩ mũrenda gũthondeka bandi ĩngĩ? The reason is simple. Bandi nĩ njega mũno, tondũ nĩcio itũmĩragwo kũbandi campaign. Koguo Wambũi, nĩ ndakũiguĩrĩra tha, tondũ ka payslip gaku no gegũthorwo rĩngĩ na nĩ waigua. No gaka ĩhĩ, let me correct, gaka ti inyuĩ mũrathorwo, nĩ Nĩho ithuĩ nĩho ngwendaga andĩkani. gũkũria. Sorry, let me make a correction. Haha ngwĩciria nĩ mũraspĩirwo, tondũ union cianyu nĩ cianjĩrĩirie gũkĩra. Koguo makambuni Gaka maingĩ rĩu no nĩ megũthiĩ. Ĩno nĩ an additional cost to an employer. Koguo Purity ĩgwĩka atĩa? Purity na ST, tondũ njugire ngoragwo na kambuni ĩtagwo Dream Credit, cost itũ ya gwĩka biacara nĩ kuongerereka, payroll bill itũ nĩ kuongerereka, na tondũ tũtirĩ in charity rĩ, what are we going to do? We are going to reduce the number of workers, and we are also, na nwaigua unemployment is a challenge rĩu. Koguo rĩ, thirikari rĩ, thirikari no mwaka ĩtue itua, mũrenda economy ĩkũre kana mũrenda kũraga andũ a biacara? Tondũ bũrũri ũkũragio nĩ andũ a biacara. Koguo the ball is in the government court, national and county government. Improve the environment of doing business for us to create more jobs, to create more wealth, so that we can make more taxes, so that we can fund your lifestyle. Nĩ ngatho mũno. Nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa studio citũ. Ngwĩciria tũtinarĩkĩrĩria ũrĩa mwĩroreri wa Inooro TV agwĩkorwo kana hihi angĩgĩkorirwo agĩgĩtanya, nĩ tondũ twarĩkĩrĩria na ndeto nditũ makĩria, na ngwĩciria nĩ ndeto tũrĩ gwĩta haha nĩgetha tũke tũrikĩre makĩria ona twarĩrĩrie makĩria, nĩ tondũ no ĩrathiĩ na mbere na kũhana te gũtindĩkwo rĩngĩ mwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia wao gũkorwo nĩ marakaya na njĩra nene. Na koguo mwĩroreri wa Inooro TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na mũtaaramu wa mathabu ũrĩa tũkiuma nake nĩwe ST Wainaina. No ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũcoki, nĩgetha akorwo agĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri iria wakorwo ũgĩtũma gũkũ ciĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Wambui toguo wantarĩririkana o harĩa tũkĩanjĩrĩria nĩ tũkũmenyithĩtie ũkorwo ũgĩtwarĩria, ũgĩtũhe mawoni maku. Tũrongorerie ndũmĩrĩri cigana tũtanarĩkĩrĩria. Mũndũ wa watĩrĩ arauga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩũngania magoti na gĩkĩro kĩnene mũno, no korwo yũnganagia magoti no ĩgateithĩrĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro ũcio no ũkorwo ũgĩũkĩria wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Viona Jerry, ndũmĩrĩri nĩ ithiĩte na mbere na gũka. Viona Jerry nake arauga thogora wa thitima, kaĩ gũtakoragwo na subsidy kana kũgũithio gwa thogora wa thitima, gũtuĩke thogora ũyũ nĩ ũgũikũrũkio nginya rĩrĩa biacara ikeyũkĩria, cieyũkĩria thogora ũcio ningĩ ũcoke igũrũ, tondũ andũ nĩ megũkorwo mateithĩka. Ke thome ya mũthia haha, mũndũ ũgwĩtwo Dubai Brenda nĩwe mwerekeri witũ gũkũ. Susan Njogu, tũrĩkie na Susan Njogu, arauga thogora wa maguta ũngĩthiĩ na mbere na gũikũrũka, ona tigiti nĩ ũgũikũrũka. Ũhoro wĩgiĩ iganda nĩ megũikũrũkia thogora ũrĩa makoragwo makĩhũthĩra magĩthondeka indo itiganĩte, na mũthia mũthia nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki nĩ tondũ wa hau twakinya, na ngwĩciria nĩ waigua tũrĩ twĩ handũ horu. Tũrĩ handũ horu, no tũgakĩhoka atĩ maũndũ no magũgĩthiĩ na mbere na kwagĩra makĩria mũno megiĩ ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Twakorwo tũkĩigua ataramu magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, no noho no magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte morĩa ũngĩkorwo ũkĩagĩrithia biacara yaku, no na makinya marĩa thirikari ĩbataire gũkorwo ĩgĩkinyũkia nĩguo kwagĩrithia biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩtanya atĩ nĩ wathoma o kaũndũ. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Na nĩ ũngĩnjĩta Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngwĩtĩka. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩria. Tũcemanie kiumia twerekeire tũmũrĩkithanie ciringi nengĩ thĩinĩ wa wonjoria. Tũgũtige moko-inĩ ma Ikua wa Mboci thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho.